Barothi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Mwathani rĩu nĩndoka, ndarehe ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩndoka, ndarehe ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Yeah.
miaka mingi ikwaga uruko riu ndingirira ringi nini ndoka kuri we nenderete miaka mingi niemane kwaga uruko riu ndingirira ringi nini ndoka kuri we Mwathani wakwe hakuhi weka ondunge mweru Muruna mware tiga korera randoka makerenge Mwathani wakwe hakuhi weka ondunge mweru Koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatati madigera ringi ange koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatati madigera ringi Mwathani ona ithuĩ nĩ ihoya ritũ nĩgetha mũthamaki wa thayũ twamũkĩre na tũkorwo twĩ hamwe nawe mahinda me mothe nĩũga mũthamaki tondũ nĩ ũtũtuĩte ciana nawe mũthamaki nĩ ũkoretwo wĩ baba witũ nĩ waragia na ngoro citũ mũthamaki kagĩa na hinya ndũrĩ watwarĩria mũthamaki mũtũrĩ witũ waikara ũrĩa ũrahanaga no mũthamaki nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia mĩtũrĩ itũ mũthamaki na njĩra nene nĩũga tondũ kiugo gĩaku mũthamaki na hinya kiugo gĩaku mũthamaki na ũhoti nikigaronagia maundu mothe muthenya umuthi ni ubangite ni uhaririirie nigetha muthamaki utwarĩrie na njĩra nene muthamaki na njĩra maigana niki muthamaki tũragũtĩĩa niki muthamaki tũrakũnenehia nĩtũmenye muthamaki andũ aingĩ kwĩna maũndũ maingĩ maragerera kwĩna moritũ maragerera no muthamaki una kiugo kĩao mwathani ũgũcenjia mĩtũrĩre yao mwathani ũgũcenjia maũndũ mao arĩa muthamaki marĩgo makinyĩte mũico wĩhota andũ nĩwe kĩambĩrĩria arĩa muthamaki maratũthikĩrĩria marorĩte twatangatha ũhonio waku ũromaririkana ũromahotanĩra ũromakinyũkithia na njĩra nene baba mĩrĩ yothe ĩkoretwo
kinyume na muthenya umuthi twamikanja magona mothe moru mekobaritio kinyume na umuthi ni twakiria magona macio mothe twarie hinya wa mutharaba twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa riukio mwathani urathi na mbere kuruta wira na njira nene muthamaki na njira megania twacenjia riera riri mwathani tutirenda kuoya tari o Thursday ya kawaida no tumenya muthamaki ni Thursday umifangite no kamihariria nigetha muthamaki tutungatire ni Thursday ufangite no kamihariria nigetha muthamaki weke maundu manene twenda ku declare uri muthamaki ufangite iguri andu ene gukinyanira uri ufangite iguri ciana ciao uri ufangite iguri mawira mao uri ufangite iguri muthamaki ni mitoreo ni kurakinyanira mwathani korona kiu kia muthenya o muthenya na turumenya kinya kiu kia muthenya o muthi mwathani kwina undu Jehova urahinga kwina ucenjie kuronekana thiini wa rito Jesu Kristo kuria marang'ang'anaga mwathani kuria muthamaki kwina maundu maragwitikiria ni twandikire maundu macio marokinyanira nigetha uthina mbere kugocwo fanto agutia tuingata morua mothe tuingata oppression ciothe tuingata iroto ciothe njuru tuingata imakania ciothe thina mbere muthamaki kugocwo uthina mbere kuonekana iguri maundu mothe twakwirekereria nigetha tutungatire na tuhuthire we wonekane ithuĩ twoguoho thiini wa rito Jesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Thank you so much. Murori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uratomukira muthenya wa umuthi tugacokia ngatho nyingi muno makiria ndigukorwo nijui ni guteterire muno nijui ni tucaritie muno akema yario ni twagite na ndutwagite na uru utwagite tu ni undu wa gitumi kia gutikoretwo na issue ya thitima thiini wa kuria tuigite studio citu na ni thitima cirito hiri andu ingi tondu na gukiri iraturai low voltage na riria irokire ni ingi ciroka iracinira andu indo ngai witu ni mwega tutinaherwo ni kindu ona kimwe koguo ona ciurite ithuĩ turacokeria ngai ngatho tondu gukiri marahirirwo ona ciurite koguo maraga thitima na still marahirwo indo ciao ona thaisi matimorona thitima that is it koguo tumere pole no ni wega kuonaga ngai undu-ini o wothe rimwe na rimwe no tuge ni turakarite tutiko tukirehwo ni undu wa thitima no turiganirwo atiriri no cingirwo kina icina indo citu na ringi cingiakorwo hihire murigo kugura tondu indo imwe cia haha tuhuthira ni cia goro muno koguo twacokeria ngai ngatho iguru maundu mothe ni wega mundu akona akaundu gakwira ngai ni wega gwikwega kana gwikuru finally ni tuoka koguo ngatho nyingi muno ni inyuĩ mukoretwo mugituriria message nyingi mukoretwo mukiuria kwa njari jina ari hathi nai nginya muthu mutiroka yatuire ku akarigwo atiri niki hamwe ni thitima ũguo ona ndaragia wa mwĩra rĩu no kĩo mũragĩtwagire nginya ira ũguo na last week no ngai nĩ mwĩhokeku tũkwĩhokega harĩ ũndũ ngoma aretigĩraga tũtigeke ngoma nĩ arĩ mĩcoro yake nĩyo angĩhutia thitima kana internet ithuĩ tũtingĩhota kwaria haha koguo atwethagira ku no no muhote tondu riri ndoya ati no tuhuthire thimu no tuthie handu ha no me katwaturite atia we imagine do ndire nginya nyumba gutari metha that is it na ngai ni mwihokeku ni njui ngai no gututeithia no tukuge nginya generator nigetha tunine thina uyu wothe wa mitambo kura tondu ni njui kuri andu makometeire kiugo kiu every week na hindi ria twaga guka ngoro ciao ni cinamaga koguo ni macokerie ngatho muno niguo tweterera michuki ne mariga hata mimi nilishinda ku refresh ndukariganirwo na ithuĩ no tuigira kurora ka twi live ni kurigwo hindi yo niki tuko tugika akoo tutie live koguo ngatho nyingi muno makiria na no wega uria uragiciria hihi tutiragicoka turathire umwekeria link mwira riu mekuo ni macoka meguku by the way kwendu mare ciringi no muthi tiroka kwanja no mento cederu riu mare ciringi ma kwenda makinyi hewa tingioka by the way toka mwira ni toka koguo karibuni sana thank you muno makiria Regina David asante sana Michuki Neema Elizabeth Jeroge Sivira Blessings Patience Boro Joy Kish Monica Mudoto Yunis Masharia Hiram wa Isaac ikule Ruiru Kibo asante sana Mogambi Esterain wekuria Iraq asante Susan Ostergaard thank you dwagaga Murimi Jane thank you na Yunis Masharia nake ndo baru muno ro mundu gwitwo Paul Waigajo mena mundu gwitwo James Wanyoike na kigithe kiri kuria UK baidha mire kuria UK na tugetherie We Smile Fashions mutumia aketagwo We Smile no ita We Smile Fashions ni designer muru wa nguo hau ne jwe na ndirehoka no ara designer andu a UK mumucarie muno mwire Wanyoike kothio ndikae kurira
Na tunajua tu ndume UK haha. Yes. Mwethe James Wanjo ikimumwire kothi urikae. No watuirie humbaga aini. By the way, yes. No watuirie humbaga aini guku Kenya. Magika magongona. Riu no wega tuonage ona inyo muhumbetwo niwe. Na ngora cia go. Thank you Lois Kamau, asante Vicky, Lucy Geshoe, Rosemary Mwangi, asante Nancy Lubai wikule Scotland, Jane Ngethe, Nancy Mwai, Rosa Wambui wa Inaina, mudogo tuo Wabui wa Camilas, Dennis Muigai, Ruth Kamau, Nkatha Violet, Florence Mwaura wikule Gataga. Thank you so much. Mudogo tuo Paris Njero, asante sana. Mudogo dirona guku no. Hena Angugi, thank you Lois, asante. Mudogo tu Sifira Blessing, thank you Josie. Lucy Steve Washeke, Hana, Mother Mugatha, mudogo tu Jackie Duncan wikole Mobadha, Lydia Favor wigoko Wajiko Wambui, asante. Mudogo tu Mama Twins, Joyce Nyoro na Hadassa Esi onake goko. Mudogo tu Irene Nyabure kule Lebanon onake damu na goko. Gena Glorious no yo ne murata guo muno ni muturumiriri muno makiria. Wow. By the way, ya mi session yo na mwetari jina yo ni jina kiria kaga nije ndu ni mune gani fiu ndugi yako munuti ni jina Eunice Masheria abui wa Camilas hena ndu twangega kunuti tu no mari negena maigira ona Gladys na no niki tondu mitambo yora ni mari namba ya kuga mitambo ni yora mahuthagira na hare hage reke he nginya ya ngi namba ya mitambo yora by the way makoiga na to mitambo yora wona kaundu kega riu kwanja ndikura 0798008008 0798008008 iyo niyo namba to studio to mitaga ya kawaru dika igashira kawaru kakari ka shortcut ga gicagi nikyo ita njira ya kawaru by the way ni kwari that is it iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũcaria ground gũtwetha ground 0798008008 no ũngĩbatara kĩndũ Kenya ũngĩbatara gwakĩrwo tondũ Jenga na Barothi soccer hau ati Jenga na Barothi yes it is now here with us. Oh my God, it's big koguo ndu ndi mwendeirie buroti nyingi muno no ngumwira no horo wa buroti thenya wa umuthi no ndugakona gitumi gia kwaga gwaka ati tondu ina mundu ungihoka Kenya he mundu ungihoka yes ake nyumbeo that is it ginyerike Jenga na Barothi very soon nitukumonia sample yes maigura ndagweta magicire ndathie chini ya maji turakaga sample yes ya Jenga na Barothi yes na korome keen muno hindi heto video twa Terrazzo twirega kuonanio thiini wa nyumba iyo turakaga turatestaga riri nginya andu a Express Terrazzo ri kuona uria marikagirira andu dika producer dika no kuona tu video tu hino kuona tu why koguo muda kaya kuigwatia ati hindi ni gwaka Kenya ona ni njui ni kuremo tukuremo ni kumakira ni uria gukona yes ina ni kureto hurirwo thimu to he aundu na makunjeire maurite thimu muno na he mugunda ndendetie kuria Isinya he murata wakora njiriye Barothi riu Jenga na Barothi ri wire andu ni ndiraka Isinya ni gwaka araka we umere riu ni uramakira ko ni gutigire maretigire ni mundu wa kumakira mere moke turiganie ni moyo kuria twendetie Isinya ni koguo Jenga na Barothi haha turia mukunyana reflect yandikitwo guo umenya tuingira wira na ugani gutuonia yes samples sample koguo no ngenda gwaka flat na Jenga na Barothi wewe na wasiwasi wow koguo ginya flat that is it ginya nyumba yaku ya guikara anything bungalow mansionette kirio kwenda tugwakire we are here ugirona video on your house screen ni ri ku ni kumwe kwa kuria turambiriirie nakuo eta sample yes sample rio ni Terrazzo ya thondekagwo uria woyaga afokasaga muno na Terrazzo da focusire na nyumba tukia muhete rutha wa kwamba kuoya nyumba by the way the creatio abio koguo ndio atukwira Express Terrazzo ri na njokie ngatho muno aya wa merondo ni mekaga ndigwicirie he mundu urako uruturagira online na darariria Express Terrazzo makoretwo makemukira thimu nyingi koguo iko ndi uraka ndi urahurira Express Terrazzo na aba we house screen 0798333000 0798333000 nona belia ukwaria ni undu wohoro wigie Jenga na Barothi for now ni 0712 80 90 89 0712 80 90 89
iyo niyo tukuba kuhuthira kwa ihinda riri no ni ngumwethera namba huthu ni ni hota guciona na ihenya kumwethera namba huthu namba ni ihenya muno mutekugiyika nicio uguo ni njui Wanjiru ndu atia ko kwenda gwakirwo Murang'a tutakuja huko actually kundu guothe that is it guti hau tutangiuka koguo akorwo ure metwo ni gwaka ni kwaga mundu ungihoka Kenya Jenga na Barothi igukorwo muharino wa mbere gutigirira ni akuruta wira ucio koguo ni wega withagathage akorwo ni ukwenda gwikirwo Terrazzo hiwe ni gwaka uraka ici Express Terrazzo Center ni amware mapatinite na Jenga na Barothi nio mekuma ikirira customer aitwo the Terrazzo my god Express Terrazzo nio mekuma ikirira customer aitwo the Terrazzo koguo ni wega ugibarabarie na nigetha riu umenye ati na tundiramenya Trump ni araikara agitindika handu kuria investi Kenya nikita mwagurie kiwanjari no wega gwaka ndakwa marahinyo tondu riri akwa wina kigina wigite kuu ri kaba wakite tondu nginya mutumire no abitie kurehe thina kuri andu maragiika biu gutuma mbeca Kenya na Trump ndigwire akiuga hota kwambia kurenga 5% if I'm not wrong koguo ni njui kwina mawatho maingi muno marekirwo andu ni make nigetha tuhote kuruta wira no wanyito horo cio koguo na guku ndirendia na Kara Gardens akorwo ni ukwenda gwakirwo guo tutajenga tutajenga Konza koguo troire ikinya riri ni kuona request nyingi muno cia customer ito some of them are even disappointed them tondu ndaregire ngimahe engine yangi arafu na toro andu ingi ni mairwo bia magitunyo nginya ni andu ao makihoka andu angi ona mafundi mangi nyumba cio itirikaga that is it ona okiro ni andu ingi ndikirie nyumba ino yakwa exactly kana icio mutirarikiria ni turarikia ona taru gukirikira nthi umwona ngeigwa kwaca no amenya ndibataire guthii site ni yake immediately murata witu muno haria ruiru kibo no nginya riu njere ho nigetha riu na nitugwika nginya ground breaking nyingi muno makiria niguo gutigirira ati niturahota kuruta na njere yagirire rucu mucoro uge haria karuguru ni kugeithia muno ndaithika muno rutha wira kuria gwa kanjo ya ruiru riu no amenya ni igwa riu ni muimu wa maundu ni wangi andu akanjo turi kenana kana inyo muno riu no nginya turingi kuria gwa planning gwa ki nigetha maundu macio turutire wira andu aya ndirarorire ndirona ni nyendetie buroti nyingi muno actually over about 3000 plots koguo andu aya othe ri ni marabatara kwambia gwaka koguo ni njui gaka ni gathabari turambia na inyui na mundu to cia to videography Jenga na precast aya you see precast ri it's one of ndikanirondire nyamu twahutherire nyumba-ini ino turaka he nyamu handu ha solid slab ri he nyamu twahutherire cietagwo tikasta holoporendo ndiura nguji ndu ndathi ndimenyite yo kahora kwena method njeru muno cia miako ciukite ona he nyumba ingi njire kuna hagitengere irakona icio ruga precast na nyumba yo ni farm muno na nirari athimiti munini gatagati ka ndiende kwaria ndirio ciothe umuthi nie juma gujuke ndimwire ati Jenga na Barothi riu ekuo na ona mundu uria ciikwendia mucii wake nditiga kwendia reke tu uthondeke wega tu henge ndungiro wone reke nyendie so hiyo maneno but however Jenga na Barothi no iriendagia micii yake ani hongo ndakuria ha gitengera ri akina buroti igiri na hari na mucii na kwaje mwene arendia wega na nigitengera kwi CBD ibakiro ndimetire gitengera CBD don't forget at the next here andu makite furati koguo no ngenda weherie nyumba iyo wake furati hau mundu ngiciria kwenda hau na ni anjariri actually ni gucoka next week ni njo kana video icio ciothe ha ni njo thitima ni cio iratu hingicitie no ri urenda nyumba iyo ya Kitisuru ya 82 million Kitisuru reke ngui ne kwa dewa mugodo cio ni munene by the way ni uthiete ni no ni international school irio hau afu wiki waje-ini kinene that is nuthu na international school of Kenya ndagika ndu ona itingikinya ithano afu no nginya guthie mucii nirami uthi gugona kuwa kire amene kundu gwake tikondo atirathi gwika ati ni kundu gwake turathi ati gwaka ni kundu gwake that is it koguo Jenga na Barothi gukorwo kuwite maundu maingi muno ni gukwekeria manyumba na ni gukwegia kira andu manyumba ko mwenje kare wega tondu ndina maundu mega manyu nekirikiria andu manyumba that is it nekirikiria andu manyumba
akorwo ati no akwamire riu ni tukuingirira ni food ya gutunya mbeca that is it okay enjoy utagira ndiciruga ati ku enjoy ni mafudi ni tuonete mathina macio mothe na nikio ndiroigire akorwo maundu ma ni mwandu itu mageragira yes we will come in na ithu tutigeraga shortcut yeah tondu ni turarekiri kumenya site ni shortcut nyingi muno kuma ma hardware ine everywhere wakora kwena middlemen middlemen ati gatagate ga cuma yaku yumete nduka na kinya site he middlemen wi haria gate ni iraingirira ngera cia koe koguo site kuma maundu maingi muno koguo ko waka wi murimo haiko mundu ariwe Kenya wi murimo no athekia muno by the way niko mundu makiri maingi na uguo niguo maundu mahana ndekiririe na guria mwena wa ndakuhe namba ya Express Terrazzo Center ndakwira ni meuko sponsor nene thiini wa Jenga na Faruthi niyo meuko magikirira andu Terrazzo manyumba mothe Jenga na Faruthi iraka no nawe ko ndi uraka na ni ukwenda gwikirwo Terrazzo niyo oya namba ya thimu 07983300 07983300 kuria Konza uturendia na Alfred na Kala Gardens Konza akorwo nduri uraigirira buroti tamaka ni urehia macio nginya ni mehia na ona ndio uri gwika tondu riu ekorwo gwaka ni gwatuika possible ndore buroti ega tukione ha gugwakira and don't forget geri uhoro wa Konza gwira ona ndienda akwaria maundu maingi tondu imwe Konza ni kumwe gwa kuria a Kenya ngitha ici maraigithia na njira nene marorereirie Konza City he documentary ile kiro ya Tatu City I know you know uria uronire kuhana aiko ni umionete ile kiro ni Enox Korea no ego mirore ni nyenda gukuyira tuthiri tutu igira gukuri wetagwo Kenyan historian wirorere uria Tatu City hana andu no merirwo magithimira umuthi gutiragurika Konza gakoita maita matatu mogu na thaici ire already netekite shape in fact very soon tukuingira kuona Alfred tukuoni uria hana riu ohore utende ka project atretia turetana Kala Gardens turakendia raithi muno turetaga gucokia ngatho ni muwe namba mugwanja uria yugite no ni project ito ya mugwanja kwendia Konza koguo turakihenia gita kiheo nigetha ndukahano ige ati tutikuririkanaga 495,000 cash urihe na mieri iri kana 595 installment urihe na mieri 5 na deposit shiringi 1,000 oya namba ya thimu OK inbox goikirie mafu nigetha wigwatire kaburu ati 0798008008 0798008008 etia mafu uri utene wigwatire kaburu na wakienda gwakirwo 0712809089 we utagurite Konza ni urahitia. So make sure no igira na Kala Gardens tutoima project ine no natigo kumakia hati thiri kuria wonire tugikira show kuhanditwo bosho turaigira na milioni igire wow koguo we ukomiss na Kala one day one time ni ugacokera clip ino na ni ukarakara rakara tene ugure no ngihota ugure twiri 100 by 100 ni kega muno wifange tutingiriganwo urarigu Faruthi mieri umuheanite 5 rigu guthie nduhurire twarie mundu witu si unipigie in fact ekoni ukoretwo na guoya wa kugura hurira thimu twari yes karibu sana thank you ni Faruthi gikire mwega muno ndaigwa wena maundu mega kwaja ndaigwa ndakena muno kwaja na hu ha Jenga yes kado gwiciria wana wanyihanyihiria mahoya komodo kimora muhujia hogera ni jietwo buroti yakwa ndatumire ati mbeca cia rori mahinga matire maitwo ukiigua ni mwaka mugima so idea ni njega muno na ni ya Ngai hena riri hena engineer twakire nake handu ni hindi ndio horo wa miako one of our customers na nijui no kohinio akagothaya ni atumire ngathi uthaya ndatuma engineer ri ha kimona na mahiga maya wakirwo na motimega hena higa njori maga mbeca ciga nona no finally akirwo na macio makite no ari hire riri arerwo riega no agiakirwo na riri ari uguo to ndari guku kwa tiko onda takemenya niriko it was very unfortunate yes undu cio no andurire muno koguo ni njui macio na maundu mari makoretwo hihi makirito herandu we shall try to solve them todo we have the capacity de mwiraga ni kuri andu ega Kenya na kuri andu mangika undu ria kwagiriire no ni kuri andu oru koguo ndugeciria ati to Faruthi ni mwega weciria mundu ungi ucio ahana ta Faruthi kana nduka ndiri na mundu muru weciria andu othe makoragwo mari oru hapana kuri andu mendete kuria ciringi iria yao Faruthi tukiri haha
na ndenda kurekia topic ndaririe hindi wengi ya bata muno hitho ya marigithathi na ngiuga marigithathi matikome marume baruthi na ngiuga ni tukiritwo bisa njuru muno ya marigithathi ati marigithathi maciragwo marume no kona ginya kwi andu metigirie marigithathi to ni marume na tukiuga marigithathi to irigithathi tando ni acirirwo wa mbere last time ni tonire marigithathi tofati kumenya mithemba ina tukiuga he mundu korwo ni irigithathi to ni wacirirwo wa mbere tukiuga he mundu korwo irigithathi tando papa ciake nera mutu irigithathi na tukiona andu ingi andu ta David ndari irigithathi no ni aturi irigithathi mundu ta Joseph ndari irigithathi no ni aturi irigithathi mundu ta Jacob ndari irigithathi no ni aturi irigithathi mundu ta Abel ana priority nene muno so thio no Biblia kuna andu matwitwo marigithathi kana andu makorwo kwao ri tio marigithathi no neo tagatari marigithathi na tukiona ginya neo ndege mabangaga mibango micie kwao ndege na neo abere gukurathimwo na kugura ngari ona neo mahotete kuruga mihiko andu angi otheri uti mundu ho urugamagia ginya hiko ona rigi neo maragia mugambo uri wina impact ona rigi neo abere guthie ginya kuiga kambuni ona guthie ginya nanja ona gwika maundu maingi muno na tukiona toro ni kuri ma first born tando agukuru especially tukiuga ithuo the andu othe hono kuri ithuo tu marigithathi ni tando ni tukuri we have been redeemed neto twito marigithathi na undu wa gukorwo na thakame koguo tukiona kwa andu metagwo marigithathi ni tando ni akure baito ni marigithathi na tukiona kwa region kana bururi ona kana matora matuogo marigithathi na undu fulani tukiona he matora kana he area fulani yoikaine iyo mwena fulani kana kuhura mufira andu acio thiini wa utongoria nio umena urigithathi ucio na andu othe makenda kumenya maundu ri andu acio mathiaga mwena ucio no futhi tukiona atiriri marigithathi me bara na tukiona kire gituma marigithathi makona bara tondu saitani ni akoragwo na andu akwambiriria ground breakers frontiers gutire kindu saitani athurite tando aria marambiriria kindu thiini wa family gutire kindu saitani ahuranaga nakio ta mundu wa mbere kugura broti ugura tari broti mundu wa mbere kugura broti na gutire mundu wa kugura broti saitani no ahurana nake muno tando no ende combo block nigetha ndagathie na mbere so ni ahuranaga muno na andu aria mekaga undu wa mbere mundu wa mbere gucie he handu agituma na tukuragia debate ati uri gutuikaga ati ni gutuikaga ati ugia kanyumba no kurikana turi gutuika ginya ati ugia kanyumba ati ona no urware muno kana okue nyumba ni maundu mari na tietu matihanikaga ni mahanikaga no ake wa kumingira tiga uguo ginya okero gicagine witie muno na no ake ginya kuingira nyumba iyo no kona ai kohe mundu kona bara ni mundu ambere ginya thiini wa family gwaka tando he bara he grace yafataraga to ni kuroneka hena kigongona fujaga hena mieri fujaga hena magongona moru ona kana mara ho moru manenda andu matikanake no we ni aka koguo ni kuroga he bara mundu ucio ararwa aya ngi matararwa ni tando ni wa mbere gwikondo uria ginya andu marathikiriria haha mundu wa mbere guthia America ni asturaguraga muno watoko ni asturagwo muno na nje gucuragwo no kona wa keri na asturagwo ta wa mbere tando wa keri aguthithirio no wa mbere ona ni kuhe ideas no wa mbere so tukiona ma first born ri ni ma front ni gatekeepers he maundu magiragiriria moke na first born ageteithia kondu fulani aya ginoma no mageko ngangana tando obviously ni higura njira ndo yangi no kora maita maingi ginya first born agithoma no thomithagia ginya ndo yangi angiaga mbeca aya ginoma ngangane muno ni tando matiri na mundu wako mateithia no tukiona ni magia na mathina maingi muno tando koroga ni makuite mirigo maingi muno na ngai andeithia nigukonia bara iria maroaga no ndigikinyite hau nigukonia bara iria maroga meta marigithathi na futhi ungimenya we no irigithathi either irigithathi tando no cieretwe wa mbere either irigithathi tando no we wititwo tuke irigithathi nduri wa mbere guciarwo no tuitwo irigithathi no teithagia family no mateithagia financially ona no thomithagia ciana cianyu we irigithathi ona no we tu wandikete ciana cianyu we irigithathi tu wa mbere no irigithathi ni tuitwo irigithathi rigi na toro uguo niwe umagurire mugunda ginyo kamakira we ndiwe otokona mwana ni namba 4 no niwe wakire baba wao na hena mwana namba 1 namba 2 ndamakeire mwana namba 3 ndamakeire no mwana wa kanari niwe wakira aciari ona okay last born mateithĩtie aciari muno yes that's it bako ni moka kumwakira nyumba ni mekira gate mekira thitima ona na magore muciari ngari okora ngari ire muciari nayo ri agire ni last born na tietu first born ndariho na second born ndariho asa no ocio last born ri ni hanete tarwe first born kogu onake he bara ngirwa iri
mahingirwo ni firstborns. So nä kä twenda tå menya atä rä rä mbaro ici marwaga rä nä mbara irä kå na mangä toria mbara ici atä nä atä mangä toria na bå tanamba gå tarä ria horo wa mbara ici rä teke tå tuone case example ĩmwe ya firstborn ĩmwe thĩinĩ wa Bibilia na tuone nä kä gä atå mä ria Fero twambe tuone Fero nä kä na abatiä gwä ka atä nä atä ndabatiä kå menya tondå gå tirä kä ndå kä å ru tondå mbatiä he basi ĩmwe ndiä kana nä ngå komakia barothi na ndä nä tå mä ndete kå mä thoma må no thĩinĩ wa ibuku rä ya thimo amba thomera hau thimo twendi muharo wa mugwanja muharo ithatu amba thomera hau baruthi kenya benyanjiriri hau kenya benyanjiriri hau uguo nigetha tuone no mandiko marauga thimo 22 katwanjiria hau muharo wa ithatu itananjiriria na nikwenda wewe haha nikwenda uthikirie nigetha uteithirie nginya mwana waku wa irigithathi nä tondå nä rä marigithathi me thä na må ingä må no tondå koraga na okire ate kwendwo nä kwä rehe kä a hinya ona må ndå å ngä rä ngä wa må gä ire nginya wä primary ona å ngä nginya rä ngä wanyitirwo kä hinya kä må tinå må ru no mwana å cio kariganä rwo ona kana wokire na njä ra njå ru kana hana atä a ena gä tå mi na purpose haya tathoma bacio ndimo twendi tu muhari wa ithathatu menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra andũ arĩa tongu nĩ mathaga arĩa thĩni ona tũrenda ĩyo ona tũrenda tu hau matanamba gwatho tũmbĩka hau ũguo cokera ũyũ agatandatũ tu menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra macokera rĩngĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona akũra bauthi rĩ ndĩna ndikana we na Amplified Bible hau niĩ ndĩna Amplified Bible Amplified Bible rĩ oho version ĩrĩa tũmĩthome Amplified Bible tuone tondũ nĩ haũrete kwa amplify na gũtarĩria wega nĩgetha tũhote ku understand version haya Thimo 22 verse number 6 Amplified Bible 22 verse 6 22 verse 6 train up a child in the way he should go and in keeping with his individual gift or bent and when he is old he will not depart from it. Koguo no ubatie gũbundithia mwana njĩra ĩrĩa abatie kũgera kũringana na kĩheo gĩake rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ koguo ubatie gũbundithia mwana njĩra ĩrĩa abatie kũgera kũringana na kĩheo gĩake koguo njĩra ĩrĩa abatie kũmũbundithia ti njĩra ũrĩa ũreciria nĩ ĩrĩa ĩringanĩte na mwĩto wake nĩ ũrĩa ĩringanĩte na kĩheo gĩake so batie kuona mwana wako kwa nĩ irigithathi atĩrĩrĩ ohĩgĩrĩire ha menye mwana ũyũ rĩ nĩ mwana ũrĩkũ eho sawa then ndĩmũtũrĩini kũringana na njĩra ĩyo koguo mwana ũcio rĩ ona kũra rĩ ndakora haya kĩũrie barothi ũmũthĩ tuga nĩ tũratũrĩini ciana no nĩ tũmũtũrĩinaga kũringana na njĩra ĩrĩa ĩtĩirwo tondũ batie kũmenya atĩrĩrĩ mwana wakwa batie kũrora Zayuni atĩrĩrĩ gift ya Zayuni nĩ ĩrĩkũ ndĩmũtũrĩini kũringana na gift yake no okorwo ndiũĩ gift ya mwana ũcio na ndĩramũtũrĩini ndimũteithĩtie to batie kũmũtũrĩini kũringana na gift yake na hau nĩho thĩna no nĩho twendaga gũteithĩrĩria at least na ndĩramenya thirikari no ĩrarora nginya maũndũ maya tondũ korwo he maũndũ barothi wathomire thaa ici no matigũteithagia ketwaria ma maingĩ ketwaria maingĩ na no kĩokorwo ka indo ta CBC na mwana akamenyekana arĩ mũnini nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio endete ũgatiga kũmũtũrĩini maũndũ unnecessary okorwo mũndũ ũcio ndagakorwo maũndũ harĩa he hake rĩ ona ndarĩ akuhĩrĩria ndarĩ tũrĩini harĩa he hake nĩ mũtũrĩini no mũndũ marĩa tũrĩirwo rĩ ti harĩa he hake koguo mũndũ ũcio rĩ anene harĩ nĩ hakora in fact ti kora tondũ akoretwo rĩte koguo rĩ irigithathi rĩ barothi rĩ rĩbatie rĩgĩkora rĩmenye nĩ irigithathi mwana irigithathi kana mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo nĩ irigithathi abatie kũmenya atĩ niĩ ndĩ irigithathi batie gũkorwo hana atĩa irigithathi rĩ behave atĩa irigithathi kũringana na Ngai arĩa ũrĩte atĩa ndagakoretwo gũtũrũga atĩ we nĩ mũrume aca nĩmenye irigithathi Ngai nĩ arĩonaga rĩhana atĩa ona nginya ũgĩkũyũ-inĩ irigithathi rĩrĩ rĩa bata mũno kana gakorwo kĩhana nginya ithe in fact ũguo mũciari atarĩ kuo rĩ tondũ no ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩa ona angĩkua rĩ andũ mathiĩ kũracia rĩ tondũ makoraga makorwo irigithathi so nĩ rĩa bata mũno no kĩũria nĩ rĩrĩ niĩ nĩ ndĩmenyete ngĩkorwo nĩ ndĩmenyete tondũ ĩkorwo nditũrĩinĩtwo harĩa yakwa rĩ he mathĩna mangĩkorwo so tũreo atĩrĩrĩ atũrĩinwo kũringana na njĩra yake gift-inĩ ĩrĩa yake akorwo aragerera njĩra-inĩ ĩrĩa ĩringanĩte na gift yake bũrũthi andũ aya me haha ũngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ andũ igana nĩ andũ igana thaa ici magereire gift-inĩ yao in fact thaa ici tũthiaga TV-inĩ kwĩrorera Saturday tũgatinde tũkĩrora TV-inĩ tũkĩrora andũ gift ciao magĩteng'era gũkũ keep Keino ndikamenyaga ndikĩkũra ndiũkana he mũndũ ũcio ũrateng'era
Ni njuria mubira. Tagarora kiria tigo andu marehaga guthikora ndo gift ciao. Ugathikora Messi. Atiriri. Ndure kuwa mundu atiwiriga kwihita. Ni kuma building ine na handika ni shaka. Yes. Au mira iguru akirwa mubira wa murimu. Kiuria ni riri. Nirithi tuga celebrate na gift citu. Nirithi tugaikara thi twirorerwo na gift citu. Andu matu celebrate tando no aturinirwo kuriga na gift njira-ini yaku. So okro kwendo marasturago tando haria mabati gutureinwo gift ni yao matiaturinirwo nikutuna tone atiriri ni atia first born afati gukorwo ni bara ri kwarwaga no kohe barararo hari agiteithie tuthino bara ici aikoni mani acia yuko ire karaga takinyete ri aikoni mambo mugone mutiganeirie ri aikoni mambo first born yo ri arerirwo ni soso wao ri afati guteitheka atia tando menye koda nero ni soso wao ri he kavarero atari eguteitheka atia first born yo ni igerirwo mirigo akendia kurera ciana ataki koguo he hando akinyirio na ndeingirite so eguteithia atia first born uyu ri he undu afati ukorwo gika ringi ni onaga ni amenetwo ringi ni ona he meri aririo ona ringi first born mamuone ahikire no ahika amutigire kwao tando ndendaga amenyekere na mwana ungi augire na mwana umwe no tando first born yari munene akimutiga kure nya umuthi awe na mamu wao no ndoe fafo wao tando uri mamu menake tuye fafo wao na mamu oda mugaga ona mamu atora na guoya ni taro maundu macio ti angimenywo uida ya kuingatwo koguo ndangimuga nazi kito bathini fra Luka 15 Luka 15 Luka 15 Luka 15 muharu wa 24 15:24 yes nigukorwo muri uyu wakwa arari mukuo na ni ariukite ni arorite na riu ni onekete ni undu ucio takafadhika twajuiga taroga vasi komne hanini hutiti komne mu soka toroga vasio hutiti komne mu soka toroga vasio Jesu agithie na mbere akimera atiriri agithie mbere akimera atiriri ni kwari na mundu umwe wari na ariu eri ni kwari na muthuri umwe mundu uyu ai na ariu igana eri wari na ariu eri uria munini akira ithe atiriri baba ngaira igai riria ringigatuika riakwa ndikano wanyita no ni uria munini waria ti uria mukuru ni uria munini wathi wakora baba wao amara atiriri ngaira igai riria riakwa ni gafrothi tumenye kurigana na family ri ni ahitirie dafati kurigana kacha ya kiyahudi dafati guthie tando baba mundu ri amenya ni akuari niguaga yaga no ruri guthi kwera baba wanyu koheri amweraga baba ndira gufatara we ona kuwa negera kiria gigiakwa so baba tu ndira fatara nikirio kuwete ni ndira fatara baba indo ciaku no tu ndira fatara negera na nikio ne wathi buru wa kuraya tando kirie ndagati baba endaga indo cia baba na niguo tujereria ndio mathikiria hata fadhari ndukendeira thimu cia ngai uthure ngai ndukendeira thimu cia ngai uthure ngai ndenda ngai ahotanire ngai andurire bara ngai andurire njira no ndurenda ngai ucio haya tathoma hau tuthina mbere hau mahari ko no kamuri soke torogete haria sokera ringi iyo Jesu agithie na mbere akimera atiriri ni kwari na mundu umwe wari na ariu eri uria munini akira ithe atiriri baba ngaira igai riria ringigatuika riakwa ni undu ucio ithe akimagayania indo ciake ni kunyita hau vasio torovatero gatia ni undu ucio uria munini akira ithe atiriri baba ngaira igai riakwa kana igai riria ringigatuika riakwa yes ni undu ucio ithe akimagayania indo ciake agane aigana eri au mana rigana eri uria mukuru na uria munini uria wakora baba nigetha ngairwo ri ni uria munini no ti uria mukuru haya uria mukuru ni akirite hati handu turoni farothi uria mukuru akiaria yes na ona totioi tando uria wakora baba o ni uria munini ri kana baba mwera ni agairwo cia icige cia tigo totie kana ni amenyire kana ni agairwo no kuringana na kachari ni afati kumenya uria mukuru ati uria mukuru kuringana na watho ri afati kuoya marigitha afati kuona rigithathi afati kuona magai maigana magai meri koguo ni agairwo fothi kada na gairwo kuringana vasio twathoma ni agairwo haya riu taro thoma muharu wa 25 thoma muharu wa 25 na riri hindeo murio uria mukuru ari mugunda ajiri 24 nigetha tuone wega muruhe
Nigukorwo muri uyu wakwa arari mukuo na ni arariukite na ni ariukite ni arorite na riu nionekete ni undu ucio makiambiriria gukungwira riu bũrũri ni ndira makio ni handu hau haya omenye uyu ni agairwo ri athire bũrũri wa kuraya athiare indo ciothe aitanga indo anina ona ageria kwandikwo wira ageria guthi gwetha wira wa nginya wakorora ngurwe wira utagiriire no gwakinya kaida aririkana eciria ni ngubo cigana cigwa baba iraria na ikanywa ona igatigia eciria reke njoke gwe baba no ndi aho ni hojuga ndacoka gwe baba onera baba acoka nigetha aria gwa baba so koguo brother bado ndecenjetie biũ tondũ ĩrĩa ndokũrĩa indo cia baba no rĩu kĩrĩa kĩranganire atĩ ona kana nĩ akũrĩa nĩ yacoka baba omwe na kũndũ kũnene rĩ marĩ kũmũgĩte akĩmũnyita ũgeni na agĩcoka nginya akĩmũhĩmbĩria ona akĩmũmunya na agĩathana akiuga nĩ ekĩrwo nguo ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno agĩcoka akiuga nĩ ekĩrwo nginya iratũ ona ekĩrwo nginya mbete Mariko kumugite ginya kiwa ginya thĩnjĩrwo ginya ndrume ndegwa ĩrĩa yarĩ noru mũno na gĩthĩnjĩrwo ginya ndegwa ĩrĩa yarĩ noru mũno no rĩu kĩrĩa kĩmakagĩra atĩrĩrĩ mandĩko mugĩte ũrĩa warĩ mũkũrũ ndarĩ mũciĩ no the question is arĩ mũgũnda gĩka atĩa tondũ kwĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo ũrĩa wabatiĩ korwo akĩmenya maũndũ mothe ma mũciĩ nĩ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wabatiĩ korwo control maũndũ mothe ma mũciĩ nĩ ũrĩa mũkũrũ no ndarĩ ho bũrũri ũrĩa ndũigana ũmũthĩ me harĩa hatarĩ hao we ni ufati ko he hare ufati ukorori no ti hori so mandiko mugete ari mugunda na athiete kurora andu in fact ukorora ungithoma mandiko tokona ukienda tando ni kuruta wira wa mugunda we ndafati ukorora kuruta wira wa mugunda tando kwi andu mandikitwo maruta wira wa mugunda tando etairigithathiri ni afati kumenya nie mundu uri wa control maundu mothe ma mucie ni afati kumenya baba ni angaira igairi yakwa ni afati kumenya mwana witu uria munini ni athiete no ni acoka no ndiko mugete hindi ya mwana uyo acokire ri we mwenye ona ndamenyaga in fact tathoma verse number 25 tone mandiko le mugite hindi ya muri uria mukuru ari mugunda riria akuhiriirie mucii akiinuka ri akiigwa gukeinwo nyimbo na nduhi tuthomere hau ni undu ucio murio ucio agita ndungata imwe ya mucii akimiuria gitumi kia maundu macio nayo ndungata iyo ikimwira atiriri muru wa maitoguo ni okite na kithoguo ni amuthinjire njau ya gicegu iria noru niguo nginya rahe report no ni arutia wira wena ndoi haya now fafo aogire kumutumanira niki itado fafo ni agia mutumanire koguo he maundu fafo onete na tugaga atiriri ni bũrũri gĩthoma mandĩko maya njuga kwena prodigal son aigana he ũrĩa worĩte physically no ũngĩ worĩte spiritually ũyũ worĩte physically ndarĩ kuo no ũyũ arĩ kuo no ndarĩ kuo nyũmba no ndarĩ nyũmba ndarĩ gwa baba wao na nĩkĩo ũrona rĩrĩ mũgũnda acoka rĩ ona ndamenya kũrahanĩka arĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũriũ kana brother yaku ĩrĩa ũrorĩte rĩ nĩ ĩcokete na nĩkĩo nĩ kũrakenererwo ta thoma ũrĩa mandĩko mugĩte hau nayo ndungata iyo ikimwira atiriri muru wa maitoguo ni okite na kithoguo ni amuthinjire njau ya gicegu iria noru tondu ni amucokereire ari mwega na ari mugima koguo ni athinjirwo koguo ni akenera niro uri kora kenwa nyumba ki no weka atia we munya ni gukenera thoma mandiko tuigure mandiko tone failure yake ta firstborn muru wa nyina ucio mukuru akirakara na akirega gutonya nyumba akiuria arakario niki faruthi arakario niki that's a thing tando afati kumenya tere kiria kenia baba ri ona ningi fati kugenia no arakario niki mwana one eguthiete kate kwenda gacoke de kwenda gacoke na no gandura mathikiria haha kenagirira mundu uri ungi no igukenere nginya mundu uri ungi ona konera firite ri acoka mukenerere eno megwe family hano ciana itikananagirira okona first born akanagira second born akanagira first born matiyo kanagia daramo yokia akirakana niguo mariko maruga akirakara we mwenyewe tathomo ro mariko maruga muru wa nyina ucio mukuru akirakara na akirega gutonya nyumba ni undu ucio ithe akiuma nja ta imagine akimuthaitha atonye thiini agaginya gutonya nyumba baba uma nyumba oka kumuthaitha ati mas tonya tu arafu no akira ithe atiriri tathikiraria ndoire ngurutagira wira miaka iyo yothe na ndie ndarega gugwathikira no riri nduri wahe ona kori niguo tukungwire na arataku dinanyita ati ndoire njika atia ndoire ngurutagira wira miaka iyo yothe koguo nikiara ugamie mbere ya baba wao ni wira
aya tarugama fafo kumuhe kire fati kumuhe tone murutagira wira kana tone mwana that's a thing aradi sabu ko le irigithathi riremenya itiremenya ori guthinjirwa mugunda na futhi mundu wothe kana irigithathi ungia kwimenya wiyo no menye position yaku no menye irathimo ciaku no menye kirege giaku no struggle witagie kirege tari giaku tando ore ndere na irigithathi koguo ndabatiĩ ũkorwo getia ati kuga ati kwĩra baba wao ati nĩ ngũrutagĩra wĩra ati ona tathoma macio tando imakagie mũno ati no akĩraithia atĩrĩ tathikĩrĩria tathikĩrĩria ndũire ngũrutagĩra wĩra mĩaka ĩyo yothe no amoria kĩũria kĩu ati tũrarutagĩra baba wĩra kerĩtwo nĩ baba ũrute wĩra tando as long as we ni mwana ena igai tiga to guo faro tuthiwe tu tuthomeire haha basire bene turire atia eturire ati vastora fugire atiriri fofo wake gaya utonga wake kuri ciana cigana koguo ni mugaire ka ati mugaire haya na aretia ki na ni mugaire so koguo kiria hetwo nikio aretia Frodi niko na kumakia haha na mimi kwenda metagia kiria ngai mahete sure ha tareke kumakia Frodi daisi nikio taheto gutire that's it tando kiria giothe ndirabatara ngai nianete koguo thina ti ngai ithuĩ tũbatiĩ twamũkĩre kiria giothe tũnetwo tũbatiĩ twamũkĩre tando ngai nĩ atunete na nikio kinya hindi ya kuira mũtharabainĩ ri kiria giothe ndirabatara kana nĩ ũhonio kana nĩ ũtonga kana nĩ gũtherema kana nĩ kwendeka kana nĩ gũthiĩ na mbere nĩ aneire koguo niĩ batiĩ ndĩyamũkĩrĩre na wĩtĩkio batiĩ nyamũkĩre kĩndũ kĩrĩa no rĩu ũkoraga andũ aingĩ tũhana mwana ũyũ wa irigithathi twĩ marigithathi no ithuĩ twĩ marigithathi nĩ tandũ ũhonokio twĩ marigithathi nĩ tandũ wakomorwo nĩ ngai twĩ marigithathi tandũ tũciĩrĩtwo tũrĩa mbere no nĩ ũkoraga kwĩna marigithathi maingĩ materemenya we irigithathi ũbatiĩ ũkorwo ĩkate we irigithathi ndaremenya haha arauga atĩrĩrĩ ndũnete ndũhete tathoma hau ũrĩa kana malalamiko ĩni na nĩ mũgaire ĩni tathoma basi ũrĩa marĩkũ marauga mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ akĩrakara na akĩrega gũtonya nyũmba koguo arakara aga gũtonya nyũmba nĩ ũndũ ũcio ithe akiuma nja akĩmũthaitha arathaithio nginya na baba wao no akĩraithia atĩrĩrĩ akĩra baba wao atĩrĩrĩ tathikĩrĩria baba thikĩrĩria we thikĩrĩria ndũire ngũrutagĩra mĩaka ĩyo yothe niĩ ndũire ndũkũrutagĩra wĩra mĩaka yothe na ndirĩ ndarega gũgwathĩkĩra no rĩrĩ ndũrĩ wahe ona kori nĩguo tũkũngũĩre arara baba ndũrĩ wahe kori na kanini so obviously nĩ twĩ macio nĩ maheni to nĩ tũrona harĩ igũrũ nĩ ekonete igai rĩake haya tathoma ũrĩa marĩkũ mũgĩte no rĩrĩa mũrũguo ũyũ ũitangĩte indo ciaku na maraya inũka this son of yours mũriũ ũyũ waku ona ti brother yake ko nĩ kwarĩria baba ũũ nĩ kwarĩria baba ũũ ti first born ndĩrakuonia failure ndĩrakuonia he handũ nĩ ngũkuonia failure cia first born ũyũ no first born ũyũ haha ena failure 19 ũyũ haha na nĩ cio cikoretwo na andũ aingĩ kana wĩ first born gũciarwo kana nĩ komorwo nĩgetha wĩra nĩ maũndũ ma ngũkũrĩ kana nĩmo meho niko kwenda wĩra ũrĩa tukana nĩmo meho tathoma hau thĩinĩ nĩcio cirĩga atĩrĩrĩ mũthenya thikĩrĩria baina nĩguo ĩno nĩ kwenda nginya matayaga ketombe tũrie bũrũri ĩno nĩ kwenda kũrĩ andũ mataya nginya baba ũgĩtĩo ĩni atĩ nĩkĩ ndagĩtongire ndahikanĩrie nĩ ngomenya no ahikania wathiĩ mũciĩ wĩkĩ gĩa baba wanyu that is it na ndũgacenjia ũguo kwenda nĩ thonde so boy wĩkĩ gĩa baba wanyu koguo hingo ciothe gathiĩ wanjie kwarĩria baba wanyu no struggle handũ nĩ tondũ nĩwarĩria baba wanyu ũru ona no thiĩ Mombasa no ũke Nairobi ũstruggle-age nĩ tondũ we ndwaragĩria baba wanyu wega tondũ he kĩrathimo gĩa baba wanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩo nĩ baba wanyu ona ti pastor no thiĩ hoyo nĩ bishop no ndena kĩrathimo kĩrĩa gĩa baba wanyu ũkuĩte so he kĩrathimo no baba wanyu ũngĩkũnengera so hĩndĩ wa mwarĩria ũru hĩndĩ waga nginya kũmuoya thimũ hĩndĩ nginya wa mũcindũra he handũ ũtangĩkinya na wehinga hau nĩ ũrahutia ngoro cia andũ tondũ aingĩ matiguithanagia na maithe na ngĩaria ũhoro wa baba ndarĩ nginya ũhoro wa mami ndarĩ nginya ũhoro wa mami ndarĩ ũhoro wa mũciari mwana ũyũ waku gũkĩrĩ andũ nginya manyũrũragia baba ona ciana ũyũ ũngĩ tathoma ũigua rĩa mũra atĩ mũriũ ũyũ waku atĩ no rĩrĩa mũrũguo ũyũ ũitangĩte indo ciaku na maraya inũka iwa atĩ mũriũ ũyũ waku aitangĩte indo na maraya ainũka rĩ niĩ ndutaga wĩra ndĩrĩ wathĩnjĩra nginya kabũri no hĩndĩ ya mũriũ ũyũ waku wĩitangĩte indo na maraya ona no amwĩrire nĩ ũmaraya hĩndĩ ĩyo aranegena no nĩ mũhe nĩ mũne
Tiate ti munene ni munene. No akatame ni munene. Tondu no nagana kiria gigiaku. Tau no thi haku indo iria wena cio unagana ni undu wacio. Kwaje ni ngorera baba. Arabura tire morio waku ri. Aitage indo ciaku. Isi aitagire cia baba kana ciake. Aitagire ciake akeheirwo. Yeah. Aitagire ciake ko ndramenya riri o ni aheirwo. Aitagire na umaraya arafu. Ate no riria murugu uyu uitangite indo ciaku na maraya inuka ukamuthinjira njau ya gicegu iria noru. Ena ororo na thini ati iri ya gicegu iria nduraga nyonaga haria na ringine ni ndimehea mahuti oka thinjirwo niga no muthe mathia muci ukona ngania ni oka ni uma Nairobi athinjirwo guku na ndiro wathinjirwo ugateta ukauga ni aratetio ni uguo to ni athinjirwo na eti muthinjire agatetio haya tathoma hau igure maruga Ithe akimwira atiriri muru wakwa we tuturaga nawe hindi ciothe na indo ciothe iria ndi nacio ni ciaku ko indo ciothe nona nginya nyumba ino ndina haha nona nginya ngari ire rugomete hari uguo nona nginya ndego ici ciothe nona nginya mburi ororia iyo ni yaku koguo ero atiriri kiri urabatara kuhoya thio wethe mburi o thio thinjie tando ni ciaku yani wena indo heto ndramenya ni ciaku eragwo ndi kuri utaremenya kiki urang'ang'ana uga ndikuhete nie ndikuhete no utathiite gukioya kiria kiragutethi ndo fati guteta marakara macio ndo fati ukorwo namo tando ona wewe na makiria indo ici ciothe ni ciaku arafu no ni twagereirwo gukunguira na gucanjamuka tondu muru wa maituguo uyu arari mukuo na riu ni ariukite ati tondu muru wa maituguo uyu arari mukuo na ni ariukite tufati tukaruga atiriri tigo tiroke makiuti ni ciaku tombe tukanerere uyu ni arathiete ni acokete amwiririe atia ni arorite na riu nionekete the 16 the 16 Doma tuthi na mbere ni Luka 16 in 15 tuma 15 oh sorry yeah muharu wa dhate Luka 15 basati no riria murugu uyu itangite indo ciake na maraya inuka ukamuthinjira njau ya gicegu iria noru ni athira 32 yes 32 kama 32 so kerege 32 no ni twagereirwo gukunguira na gucanjamuka yes tondu muru wa maituguo uyu arari mukuo na riu ni ariukite ni arorite na riu nionekete haya ni ingira so rugano rwathira eja kane thini arioja eja so rugano rwathira atoheire brother yake matigwithanetie na baba wao o agitetaga atigwoja irigithathire ni rira fati ko ri control maundu mothe ma mucie ria irigithathire fati ko ri gatekeeper kuria ku igongoneku tigo areka atia mugunda muru wa nyina ndaramwathaga mundu urite ri nduramkarura mwetha farothi no mutongoria wa family na ni rigithathi no muthinjiri ucio ruga horwa guthinjari no muthinjiri wa family na ni rigithathi so gukorwo guthinjiri no fati gukorwo agithinja so no irigithathi no weka no na magai meri ku katewe kato irigithathire na magai meri ku onageko na baba ne amukirite ri irigithathire kiyo ni ndina double portion so ria fati kumenya ndina double portion so meaning ri na irigithathi no kiria giatuma ri fero ri niki ria fero niki haya farothi nirerume irigithathire ri hando baba araruma kwaje ile araria wega kwaje araria wega muno niguo haraguthukirwo we no ndiria fero ndiria rogo matairigithathi asa so fruit ni wega uria ngai agutuite ukaroga maguo uria ngai anduite ngaroga maguo koguo umenye position ya that's the thing so ungia kumenya ira thumuri citanetio na harehe haku no miss utetage na nginya kunengerire ungia kumenya ngai anyamurire kindu giki ungia guturini mwana wako utarigithathi umenya we irigithathi irigathiri ikarago umenya we ndo wa mureto gwitu nigetha urugame mundu ucio mukoro ukimuhoera mundu ucio fati gukoro gitethio nigukuonia
irathimo iria ciumanaga thutha na ukorwo wenye wa irigithathi he irathimo ciumanaga thutha ikũmi nĩ cigana na igĩrĩ ciumanaga thutha. Haya, tareke nguonie borothi maũndũ marĩa aferire. Number one no borothi I na bitterness from the feeling of being overlooked. I na bitterness tatho mama 29 rĩu atia you never gave me even a young goat. No igo koguo ena bitterness niĩ ndĩroha nginya gabori. Koguo arona atiriri uyu ri ni akoretwo agikirwo maundu maingi muno ni anairwo ndio githie nacio we arona ndahetwo. So ena bitterness thiini futhi ni igana marigithathio mothe matwite na bitterness makona ta mwana wa keri endetwo muno makona ta mwana wa gatatu tarwe muciari arumbuyagia muno matwite na bitterness makona ta mwana uyu kana ta mwana wa kana tandu no na mbeca tarwo horagirwo thimu muno wenda horagirwo atwite na bitterness na nu ne kanyagaga haria bitterness yo kemuturura na ngetuo kurutura bitterness yo mabaka ati nie ne njue nginya monte kaga mutinyerete to ndire kindu ona ne njue nginya thaici munaga nie ndiri uria ndari to ndingiteithia so mundu ucio twite na bitterness ni kuri omothe ma fast bono maingi muno matwite na bitterness to mona ta matiganairio to mona te haundo mafatie gwika matekeirwo so kindu kembere turakiona thiini wa irigithathi riri ni bitterness. Reina bitterness. Koguo ritia hotete ko handle bitterness. Na niko mundu othe urathikiriria. Aikonenda ko move revo wengi. No nginya wambe handle bitterness. Na bitterness no ere ho ni undu kana mundu kana kiundu fulani. Na wage gugiseto thiini waku. Na kwi andu ingi muno nginya mafasi motona makona bitterness. Number 2 fara uthitona atiriri. Aina undu moru muno twitaga anger and withdraw. Anger and withdraw. Tathoma verse 28. Tathoma verse number 28. Muru wa nyina ucio mukuru wa kirakara na akirega gutonya nyumba. That's it. Anger na withdraw. Arakara na gakuingira eftia. Gukire ndingi meftagia. Nigo mureraga. Murenda gwicira kate gikei. Akawene ke eftia ni musamani mugekari. Nie ndigoka. Ni eftia. Aikaranja. Kwi andu meftagia. Mutina ni vofu. Murahoranirie thimu. Ni mutina horera thimu. Ndigagioka. Eta ni ndio ararigwa tiriri. Ndegiri gutomanirwo ndiki. Ego fataire gwitwo no aretwo no agone gwita andu niwe university no agone ko invite kinya no mufangi wa musamanio tiketi ruga ati ona bro ati wauga kama timwendete niguka nigu agoiru ngaruga kaya ciari atana mari ahoreri atia ni hindi itu angiare muhuthangia ugithomera thogu ati so bene ni nduga no mothe mena marakara mefteire maundu ona gukire ndu marakarire batiwoga nginya ciari yao thimu ni marakarire ni mefteire ona gukire mundu warakarire ni ateithagia nginya muciari no ni arakarire ni efteire umenye uria weka maundu ma ni muciari koguo hindi ararakara ri na agakuingira ri umenye ararakarira nginya muciari tukarikare warakarire nginya baba wao tie ararakarira tu o mwana ucokete uria ararakarira na baba wao tando no wero kamu mwana uyu ni baba wao koguo ararakarira mamu wao baba wao na gefta na ni oye gora akarira muciari na getha bakeu hau ni ho aciari maprovoka wa magatiga kirumi tigo guo mandiko mugeta ugikamanyururia ona kana urume wa wanyu tawa waku ukahorera ndumaini ria ndumanu na maitho maku mandiko nda mugite wega maitho maku magakorwo ni ndari na mario ni magogo kure gitwa baini ugeka atia ugikanyururia muciari aria mataranagirira aciari tatoma dimo to di marwe kuma mmoja dimo date if I'm not wrong dimo date odo kure modo jo daragia na aciari yake dimo date muharwe kuma mmoja dimo date muharwe kuma mmoja 17 ritho ria mundu uria nyururagia ithe ritho ria mundu uria nyururagia ithe na akaruruka kuiguaga nyina na akakuigua nyina rigakurwo ni mahuru ma kianda-ini na rikario ni nderi so kora kioneki gike ni gathirire mundu ucio na kioneki no gigathirire ritho ria kire gikurirwo na futhi ni wega unyite no korwo wi muhonoku no turago nyuragia ciari no withdraw-ire ona ndwatumagira credit no withdraw-ire ona ndru agure muciari guo kuma January ginya January pastor no amugurire guo pastor wanyu no amugurire guo no ndogurire ciari waku
Nĩ igua ndauga. Utumberagia pastor utumberagia pastor. No muciari waku ndumutumberagia. No withdraw no arakarire ati kehuthire kiyo kire kehuthire ndandorire ndathomithirie ndandehire bithi atiga uguo ni andiganĩirie haria batie kundora ndandorire ndagĩa mwana mbere ndakenire twaigĩcanĩire hau kwanja ni andumire kwanja turite anyararĩte muno kwanja ona to uguo ndendaga kĩhiko muthungu uyu muikamba uyu mujaruo uyu urenda ndimuteithie nake ri enda ndikahikire mujaruo uyu riu kione urenda uricoka ndimuteithie ate muthuri wakwa ndenda kuigua ndeto icio kwanja ndenda kumuigua no arakari no withdraw nduingiraga kuu ringi gukiri andu mataingiraga gukiri andu materigite kuinuka na meha Nairobi ndingimaraciria ndangire indo ciakwa ndangĩrĩa ngathi kũra ciakua kabairwo nĩ brother yakwa nawe ritho rĩaku no kũmunyu takĩrĩ mathomera rĩngĩ imo 30 17 nĩgetha ĩkorwo mũthuri waku igaga ũguo rĩ hitho mũrengere gapati gaka no mũtũmĩre waci ĩno atĩ ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe na akarũrũka kũiguaga nyina rĩgakũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ na rĩkarĩo nĩ nderi nĩ ritho kwĩ andũ maitho marĩirwo barũthi kwĩ andũ maitho marĩirwo no menye ritho rĩrĩtwo ona rĩkĩhoroneke basi rĩticokaga rĩrĩ rĩtiũmbagwo rĩngĩ rĩtingĩũmbwo rĩngĩ tondũ no nginya mwĩiguithanie na mũciari ritho rĩrĩ nĩ thĩna nĩ mũciari so mwana ũyũ ararakarĩra nĩ tamathari wĩ handu ũnyitwega mũciari nĩ mũciari mũru kana mwega nĩ mũciari akũrumaga kana takũrumaga nĩ mũciari anyuaga kũma mũtaro wamũtũmĩire mbeca akĩrĩa ona konyua bangi ndũrĩ na ũngĩ wamũneire tũbeca twa gũgwakĩra akĩrĩa akiuga nĩ gathĩna arĩ nako no wamũteithirie mũno wamũhatũrire tacokera hau no korwo nĩ mũciari watũmĩire mbeca ũkĩenda project yaku ĩthiĩ na mbere akĩrĩa agĩkwo nĩ gathĩna arĩ nako na tafadhali nĩguo no ũnyitwo wega tafadhali haha itanathiĩ point wĩngĩ ha barũthi tondũ mwana nĩ arakarĩra baba wao na withdraw arega kũingĩra na tuguo kwendwo marakarĩrie ciario na make withdraw ũrĩa mekaga matiĩkaga rĩu nĩ marakarĩrie ma withdraw ira nĩ njũĩ mũndũ ũtaragia na mũciari nenja wa bũrũri na nĩ tondũ mũciari arire mbeca cia project yake ya gwaka noguo ndakuoti hau na tuga okire akĩhũra yutani aheirwo ng'ano akĩmarwa okay sawa agĩkinya Nairobi athiĩ ndarĩa marĩria akĩagũthiĩ nginya harĩa kũgeithia mũciari ũkĩrĩha ũru na marĩ mũgĩte ndũkarehe ũru na ũru no tũirio thiaga deliverance atĩ no tũirio thiaga deliverance atĩ no tũirio thiaga deliverance no gĩitĩrĩrio maguta ũkiuga pastor wanyu Ngai tataraigua Ngai no kehinga atĩ wendete mũthuri waku kana mũtumia waku ũkĩra mũciari waku ũrĩa wonire wega ũke thĩ ũkĩheria wendo wothe wa mũciari ũkĩrenga nĩ ũndũ woĩ woka haya thimũ kĩbao ĩrauga atĩa atĩ nginya makĩrĩtie rauga atĩ no korwo nĩ mũchawi onoko nĩ mchawi nĩ mũciari onoko nĩ mchawi nĩ mũciari we mũhegetio ta mũciari gũkũ ũngĩkana mũchawi rĩ reke Ngai andire nake ona wamũhe mbeca we cihoere ona takĩo arĩa angĩ ũheaga matarĩ achawi matũraku atĩrĩrĩ karĩa achawi aigana ũhete mbeca ona tiga ũguo ona ũrĩa kwandĩkĩte akĩrĩ mũchawi na ndũĩ ona ndũĩ ũngĩkĩandĩkwo nĩ mũchawi na ndũĩ kandå me må rä mo mandä kä te nä andå karä mandä kä te mahoya Ngai å gä kora må ndå å ngä hoya mä hianano ona å kä rä ndå wä ha maratå thikä rä ria å rä o mandä kä te rä hena nyoka nyå mba ona nä å mä onaga ä harä a no ndå na icio nayo ona igua nyå mba å tukå ä kä å rå ra må rena thä na må no må ndå å ngä ruma ithe kana nyina må ndå å ngä ruma ithe kana nyina tawa wake å kahorera nduma-inä atä må ragä kathä a naguo marumä te kä rä a Frothi niä ndä na guoya mũingĩ Ngai nä rä ndägua nginya gũkona rĩ andũ makĩrũ maciari niĩ ndĩ na guoya ndĩnina ũũ nĩnina ũũ hita he madamu ũngĩ gakiripu gake njĩra nĩnina ũũ ona ũngĩkorwo ũrakarĩte ta mũndũ ũgwĩtwo first born ũyũ tũraria ũhoro wake haha ti wega
Tathoma hau ati mari gwetia ati mundu ruma ke. He. Tafadhali ona muciari ki akoruma ora mwefutere. Mundu angiruma ithe kana nyina. Mundu angiruma ithe kana nyina. So kana obote tigihenya buru. Botigihenya. Botige nikihenya. Ati mundu angiruma ki ithe kana ki kana nyina. Kana ni muhe na hau toro ngimuruma kana ni gukuhitirie gukuhitiirie tano ako ni gukuhitiirie tutinerwo ni atiakite kana ni twerwo aca kana werwo ati agiko ni gukuhitiirie aca kana ni gukuhitiirie kana gukuhitiirie as long as ni wa muruma kana ni ukomwe kana ni gukuhitiirie kana we ni gukurumite kana we ni gukurumite ito ni ukoro ni gukurumite no wigwati yire uco wakonwa uguo agikije to uguo niki ithuĩ twahuritwo mbara tũrĩ nini kwanza mũthenya na mũcibi akija kũhũra na mũcibi na gũtirĩ arata njigĩte hakuhĩ rĩo maokĩte nginya gũkũ mararĩ nginya ha studio maikarĩire haha macokera hau ati mundu angikate mundu angiruma ithe kana nyina koguo ona mungitwana ke muri u akwire maraya eno nikio tahikaga na no piu we muhonoku ona riki wigathirange piu na rieta fast bond yo ku amuru wa nyina tuire na maraya ito no akiuge ore ga kuhika tuire na maraya Nairobi kawari ore kwiragwo kwenda thuri ho maragie ciugo uguo pa twamaka muno twakuona kongiuka ukaigua wiritete ndi riu itaro ciakwa kigurio ni maraya ndugikira tugiciria ri riu mwanake muno kwanja uri hana tari ithe kou ni uraririo kou ati taro akionire ciakwa ikiriagwo ni atumia ngina kou ri ndukenda tugiciria ri ongigeka atia muharu akivau auga atia mundu angiruma ithe kana nyina na toko nginya online ona gikamuruma kana online kana agekuona ona murume TikTok na danona tawa waku ukahorera ndumaini na to nduma-ini oguo ere ndumanu okagera nduma-ini ndumanu wina tawa oguo thiete ohore kou ne hona mundu na bereria kundu tawa wake otoko tawa cio ni biashara oko tawa cio ni kaundu fulani na bereirie kana gutora na mbere kana guteithia guthii na mbere kono tawa cio ni urahorereire hari urabataraga tawa muno nduma-ini ya ndumanu muno ni tawa wahorera uriri uthiurukitio ni undu wa tenda gakanju waria gitomi hari uronete ni uguo ni kwagia gatawa hena kenenia mundu ni mekwagira ukahora teno tigo uguo urasainite ginya no waneo ikaneo mundu ungi ni tawa waku kuhorio ni tawa kuhorio uranetwo promotion irandikitwo ni ura promotwo ona ugasaina ona ukiro no ongererwo mucara tawa waku ri ukahorio ndima-ini ukirwa sa ni turahititie tutikwamba kuongerera mucara ndaici na nima urarwo wongererwo no ni tawa waku ahorio niki tando ni urarumira mamu wanyu ni urarumira baba wanyu ndwenda kumuigua we urathikiriria na tafadhali yako ni urathikiriria hano na muciari tia muciari ucio na ndukanarumane nake na ndukamurakarire in fact toria wega mundu utari muciari uri igua tunyona gwikungwirwo Father's Day na Mother's Day andu ingi magita maithori online akoria na ari korwo wakweho na nä gatorera na matari he mundu ri prayaga ruru tando ko muciari ndari ho no ugithikora cio ugithikora ciria ho by the way cio ni muciari murore andu kana murume hatiri mundu utari onore wake oftete he mundu rugamete ithenya-ini ta muciari ucio muhegete yo thie ndukarumane nake ona uko ni muriu ndukarumane nake ndukarakare so first born uyu uri ena problem ya marakara na kuithinduro na tona frothi uguo niguo andu ingi mekaga na marakara ni kuithinduro maithinduraga ati tondu uraguragira mamu wanyu kiwanja na no arakara ona ni wetia mbeca atiri jokeria mbeca icio warakara na withinduro that was a problem wegi odocio ge torona aina how to call unresolved wounds of rejection aina kiroda kari thiini wake gita honete
Atũrĩte iguĩte ũru nĩ mwana wao na kĩronda kĩrĩa gĩtiahonete tondũ onaga nĩ mũmene na ina kĩronda kĩrĩa gĩa kũmeneka. Kwĩ andũ matũrĩte na kĩronda gĩa kũmeneka me marigithathi na matirĩ mahonia kĩronda kĩu. Tũmona he meri ũrĩa rĩngĩ mũciari tũraga aragia he maũndũ marĩa matũra meragwo kĩronda kĩu gĩtirĩ kĩahona. Na nĩ wega gũkorwo ũrathikĩrĩria tafadhali ndũkanatikĩre wĩkĩre na kĩronda gĩtarĩ kĩahona. Angĩkorwo nĩ kĩronda kĩrabatara gũthiĩ therapy nĩ gĩthiĩ therapy. Angĩkorwo nĩ kĩronda gĩa kũmeneka kana handũ wa abuse kana handũ wekirwo ũru kana nĩ kana ũko wekire ũru honia kĩronda kĩu tondũ wĩkorwo na kĩronda kĩu nĩ kĩrĩripũka. Na ndũkarigana no gũthia Yesu aheanire ngerekano akiuga atĩ akiuga he mũndũ etagwo Lazaro watũra kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki na ikara kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki rĩ marĩko mwĩte ngui ciokaga gũcũna ironda ciake. Koguo kĩrĩa kĩrehaga ngui harĩa nĩ ironda. Koguo korwo nĩ onete mũndũ wa kũmũha ironda korwo nĩ mũndũ wa kũmũteithia ahonie ironda ngui ici citingĩũka mũico. Na ndĩretĩkia kĩrĩa gĩatũmire nginya akue nĩ ngui ici. Na nĩkĩo nginya maandĩko maugĩte hĩndĩ ya kwenda rĩu mũndũ wa kũmũthika tondũ ndĩretĩkia ngui ici no cio ciarĩire. No thĩna nĩkĩ harĩ na ironda ciagucagĩrĩria ngui. Ũmũthĩ ũkorwo andũ matũrĩte na ironda thĩinĩ wao. No wahatirwo nĩ baba wanyu, no wahatirwo nĩ your brother, no wahatirwo nĩ your sister, no wahatirwo nĩ your uncle tondũ he mũgũnda watigĩirwo nĩ baba nĩ guka wanyu na no gwĩre no waku no nĩ waregirwo naguo. So nĩ tondũ ũguo kĩronda kĩu tũrĩte nakĩo na ndũmũhagĩra mũgũnda ũcio nginya akanjokeria mũgũnda ũcio nginya akanjokeria. Ndakũria mũrata wakwa nĩ ndĩamenya tũkone tũthikagĩrĩria mũno kwenda kũmũgata tũtonde mũndũ mũnene weca okire arehetwo ndĩmũteithie arũgamĩtio nginya wĩra kũrĩa arĩ wĩra akĩmũhoera ngĩmwĩra thĩna ti kũu wĩrũgamĩtio wĩra kũu ti kwa thĩna. Thĩna nĩ atĩ andĩkĩra baba wanyu ka message mwĩre akohere. Akĩnjĩra niĩ kĩrĩa kĩu tingĩ mahĩtũkaga niĩ ndahĩirwo mũgũnda nĩ guka akĩndunya na akauga mũndũ ũcio na mbeca nyingĩ anjĩra no milioni 40 anjĩra mũgũnda ũcio nĩguo ndenda kwendia ndeteithie naguo nĩ andunyire mũgũnda nĩkĩrĩa tiwe wahĩirwo nĩ niĩ ngĩmũra kũringana na niĩ rĩ baba wanyu ndarĩ na issue na mũgũnda we mwandĩkĩre message mwĩre njohera kĩrĩa niĩ ndingĩmwandĩkĩra na ngĩmwĩra ngĩthikĩrĩrie na niĩ rĩ ndirĩ na ũteithio inũka. Ndamwĩra inũkĩ ndiakĩmũteithia atĩa barũthi niĩ ndiakĩmũhoera wĩra atĩa na wĩra ndamũhe solution oka ndamũhe solution ya wĩra ndamũhe solution ya wĩra nĩ kwandĩkĩra baba message amũhe baba amũhera nĩ ũguo wĩra nĩ wacoka akĩrega biũ akĩinũka no inũka thiĩ agĩciria rĩngĩ agĩũka akĩnjĩra nĩkĩo tũrenda kũndeithia ndĩrĩo no ũndeithie. Ngĩmũra na ti atĩ ndingĩgũteithia niĩ nĩ ngũgũteithia no the only way andĩkĩra baba wanyu ka message mwĩre niĩ ndahera na ngĩmwĩra ko nĩenda gũteithia oya thimũ haha andĩka thaa ici atĩ nginya andĩkagwo atĩ hingĩte nginya maitho ũũ andĩkagwo nĩ ũraigua ta athecangwo andĩkagwo finally by the way nĩ andĩkire na baba nĩ takoretwo etereire tondũ makoretwo mĩaka 10 ikara mĩaka 10 matarĩ maranĩria. If I'm not wrong 10 good years na nĩ igũ marahetanĩria kĩ kamũgũnda tu gũkire ndũ thaa ici nĩ mũgũnda anake aingĩ na athuri aingĩ rĩ thĩna wao nĩ mũgũnda nĩ mũgũnda tu mwĩre ambe angaire akorwo nĩ tũiguane rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa warĩ ho no amwandĩkĩra baba ũmwĩre atĩa amwandĩkĩre na kĩmwĩra niĩ ndirĩ na issue nawe na mũgũnda ũcio rĩ thiĩ woe yes akamwĩra niĩ ndĩrendaga nguonie atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũndĩa ta mũciari na nĩ ũbatiĩ kũnyiha na akĩmwĩra ona wĩra ũcio rĩ nĩ ngũhũrĩra mũnene waku thimũ ahũrire mũnene agĩcokio wĩra na tafadhali my brother aikona njiguĩ harĩa nĩ hebori wanjĩrĩire
Bolio tafadhali. Pele bolio ina miaka igana. Bolio paive na ndaririkana. Na no wega watwaria point ino tafadhali. Ta unajua ndio tururagira. Bolio no jetereire. Ina miaka 12 bolio. Imagine. Bolio na miaka 12. Anjeri ate tando na muteithia muno. Na ni hota gucenjia ni kurehe boli. Kangikemieteria ginya thaa ici. No na mehede mohani na baba wao no gucokirio wira. No aturite na kironda thiini wake. Aina kironda thiini wake. Atahirite tando baba wao tene mutunya mugunda. Eci ni gana thaa ici matane mahiri tando mamu wao. Ni mutumire 200,000. Ndare hota kuhira kironda kiu. Aturite na kiu. So first born oyo aina that wood na dahirite. Na ni omote ne atumire age guthi na mbere. Ondo cio gi aina what we call comparative spirit. Comparative spirit. Yes. Ogro basi no gatirire. This son of yours. Murio yo wakure. Kono na identify, damu acknowledge. Atene brother. Murio waku. Arigithania nake. Na dikreria totieteto mundu arigithania na mundu riogi. Futhi ni dihana we, na dohana ni. Dohana your brother, dohana your sister. Wewe unique na dofatie gutire problem ne muno. Tehero ajo compare na ndware age. So problem ne haga thina. Na problem ekoragwo hona ginya ma first bonds. Ni we compare. Don't ever compare yourself. Wewe unique urege yugothondekete. Noguo nugo fatie kwenda uguo hana. Na no wega ginya ndo mwathikiriria. Uguo hana ri, wiyende uguo hana. Tiki gwe compare na mundu cio ngi. Na ndukona mundu urege thondekete o. Atikana wiguire mundu ungi wirito nekete o. Wendende ginya gwetario na mwana uyu. Arera baba we mwana uyu waku. Anda ndarugo ni brother. So odo cio the problem how to call entitlement syndrome. Au ane entitled. I have been slaving for you. Gore to gikurutira wira. Goto gore koguo onaga ni ne tado kurutira wira ri. The entitled dino ginya onegere. Na no nakio kiwe konania we entitled. Ndikioruwe ginya mawira ini munaga gere entitled ginya kigogona ini munaga ne entitled ate ni bati gwikirwo ni pastor no pastor gya koje kiroguo ni ngurakara demandaga blessings kai demandaga blessings siake ni tando ore kite no titando wa relationship. Tado afatie komenya tere I have an inheritance. Thinu wa nyumba ya baba ni tado ni son. No ndiraheyo ni baba kiri afatie kone tado ore ndimurutagira wira. Ndiraheyo ni baba kiri nakio to ndi mwana. As a son kogo ndina igai as a son. No ruwe athiaga actually kehothire kio kiria kiega. Ndathiaga as a son. Athiaga as a servant. Ogo kogo ne tado ne ndutete wira ri. He riu kagondu. Ni ufatie kuhe ndurume. Ni ufatie guthijira ori. Kogo to ndu rutite wira kogo na ndare menya na tucio nugo thina oikoro tare menya umuthi mentality seji ugo kome ufaku tukomenya ti ndathi mogone ngai niki you fail ondo cio fraudi misunderstanding of sonship kwa kumenya we eta mwana we ni mwana afati kumenya we ni mwana are baba ara mweterere all that I have is yours. Nduvataire gucietia. That's it. Cieho. Tando igithire mwana. Na urigithathi. Irigithire na double portion. Kogo rero no ici ciothe ruga ndikuhete. Ici ciothe ndina cio gukuri. No na ginya iti ginya TV rero na hare ari ni yaku. Kogo menyaga we ni mwana. Na nikio kinyira ku mugunda-ini. So no wega mundu wothe akoro kemenya irigithathi rero fati kumenya. Menya irigithathi fati ukorwo ni menye. So the failure first born yori ndamenyaga we ni mwana. Haya. Thikereria. Nani havata muno lack of intimacy with the father. Ndari na gwataniro na baba wao. Ndari na gwataniro na baba na nikio rona we mwenyewe baba wao uri areka opposite no le baba wao areka opposite. Tando baba wao ekone amukira mwana ono wao. No wake. Baba mwetikira we rifati kumurega. Acha. Na kejokera njoke ha huti harini farudi. Mundu fulani agihoro ne ngai mehia makeri wewe. Oto marikanagia Facebook woko. Toboa. He served with the father, but died in intimacy with the father. Netando riri. Aikoro mwana oni akurite na baba ni amwetikira. Wewe yu.
I know ke juge no he murefi we haha na no ni pia kenyua Facebook ini no ni oheirwo na rutano no munyiri kenyua 2 years ago wikara go kandika ugacokia post karia ne inyua ya amunyota usi ninu gandura mwana thikiri haha ndugwetikire mundu uri ungi agwike kiundu ta kiu ati witikire konjajo ni andu arengi wikije go ni andu arengi uri witito gwika tina mbere gwika guo kekweti oguo faruthi ni wehetie tuge ni wehetie na ringi wi muini na ni wehetie ndukuina faru ndukuina riu na motio yegehara that's a point ndukuina ruta ndo handu to megotra macokagie kabisa karia tuine wakaria ruaru na makagire ga video magaigo no ngimwana makina ahonokia tiki mathikiriria ina tigana ho ina ruri marathi magana magitua matiraigua marithikagiria chini ikuri no mathiu so ndenda kunia andu atiriri kwi andu thiskire gitumite ginya magekoro makinyite ginya haria makinyite kandi ma first born niki undu mundu ekire kabisa ni wekire ni mwana wakigeire mwana na no wagire mwana ru ugutura hau ugutura hau ru wagire mwana ugutura hau wali muhonoku wagire mwana awari wa kwaya na no wagire mwana ru ugutura hau Etanure tutigitura hau ta ukigwete ndakigeire mwana ru atihoraga mehia niki ndwitikire na hindi uretigira andu no matiwe ni waherire ona tigo ugu ona cio uretigira ri ona kene agite no na kinya ngimokagira andu kinya Facebook muno kire mano kira andu ni hau ati aya gi no cio ruga o negi aya tukamane manesbia andito moe oyo we mwenyewe ni umwe suko ogitikiria andu kate kwao no gutura handu hau kogo ndugetikire andu makuige handu ta hau kire fatana relationship with the father fa gwetikira ni uguo. So the problem of the elder son ni ati ndai na heart of the father, ndai na intimacy with the father, ndetikagira fafa wetikira nduri wenderetikira kogo metofauti na fafa mena fafao neno tofauti. That was a failure. Na nikio na eta first born ndai na fellowship with the father ndangehotire kurugama itairigithathi uria fati kurugama nikio nekane arafiro na nikio ginya ndigio mothi mafiraga etandu matina fellowship with that father na magathikiriria andu na tafadhali ko nurathikiriria ndugathikiriria mundu urathikagiriria tiga na maundu macio mothe tandu ikara na maundu macio mothe wathikiriria uguthi na mbere gufira na fraudhi niko kuonia tu hanini tu itanacoka hagu ugicothira mundu ta Esau ri ari rigithathi he handu arumirwo na baba wao Isaac akimwira tari ni murume hasa no ni aferire niki athie kugwima mama mathie kugwima aga kunyita kindu muthenya uyu tiere muthenya uyu acoka nogete muno akora Jacob hema-ini yake ni kuruga araruga amwira hetu irio tutwa ndego tandu ni ngukua haya kiuria no wamwira ni gukua utangi gukua ni kuhota muthenya umwe actually ti muthenya umwe wari raji no raji hota ndungikua ni kuhota ni tandu wa raji. You see now, no uri ona ati ni gukua ni tandu wa raji to ndanona muthenya umwe akeriganirwo niwe tafadhali ndukeriganirwo ni tandu wa thina wa muthenya umwe ndukeriganirwo tandu thaici ndui na wira ndukeriganirwo tandu thaici ati nduhikite ndukeriganirwo tandu thaici ati ni rang'ang'ana hasa. That was a problem. No gia kumenya uguo ukora he maundu mathina maingi muno moroka. So problem wegi is what you call unexpressed pain. Unexpressed pain. The elder son ari na ruo rutari rutaririsho ruo arugite na thini na nikitona nginya akiaria tona mundu rari ena ruo na thini na ndrona kindu kiru faruthi ta ma first born maigite maruo na thini hena ruo njigite na thini ruo ruria ndie ndakwaria ruo ruria ndie ndarwaria ruo ruria ni ruru muno ongeiga ruo na thini unexpressed pain na no wega njira ndo mathikiriria aiko hena ruo ragerera rwarie etha mundu ngitrust aria ruo ruria aiko no ahingirwo ni mwana wanyu aiko no ahingirwo ni your mother thiaria na njuge haha
Jitukire for the haha. Tiga ku express ruo rwaku Facebook ini. Tikwaje ri. Tutinge guteithia. Acha. Tugukumiria gitukurume. No we ndukwise ru marakara mwahitanie for the mundu express ruo na kuaga video. Akaria. Era atireta kuigua wihe kari kuatiriri haha ri piu oyo ni matharau aria ni tando wake iziro geru kwa atiriri ndiatetera mundu barothi ndiatetera mundu no ikuru we ndonyitirwo ni mundu no umire haha ogithio komana mundu fulani no ru mwahitania na ringi neo na enda gucoka gwake korenda mutwe nake we ita ndoriri ringi neo na ni ahitetie na enda gucoka ki ru ora muthirete ati ndiga one guthie TikTok reke athie ngai ni akuona mane ora ahitetie yeah sure no riu no atwe ona na no acoka tiga tinda tikigira tena keguoya kinene tondu no rere tigire niguo geka tondu ona wanga gwika tha icio hindi ukamutiga ona ko mieke 5 no agathii so tafadhali ko ni arathii ni athii tene ai gwire ati ni aku expose message ni expose na niki mo hindi mwa kiendanite ni mwendanite na hindi ndorarega no ahetagia no ni we ona kwena hindi yo na kwena hindi yo isi uthe hindi yo kai kunyona na hindi yo jaria ikuma deona so tafadhali ndi kahende ndia mehendo ndirari haha andu bikrite na guoya makamaka ngibekera heho ati ni gu expose texting wa ndumeire reke expose na we ohota go move on tondu ndogatore kohoini karia enko turori horo ndugetikire wikara na pain itari ndaririe express that pain reke umiarie kogu ai na pain elder son ne atumiria firu muno pio agifeel na ndahotire ukinya hare hagirire ono cio gefaudi kirikia iguri mundu uyu tuga unprocessed responsibility trauma I know what to call unprocessed responsibility trauma. We mwenyewe ri ari firstborn na niye tuito firstborn na hena responsibility iri ari nayo no ari na trauma ari nayo na trauma no ri they are tweaked processed haya umenye ni arakariti already ni tando kurigana na kiri arona tata heiro indo tando oe da heiro indo I wish negethiririe baba wega ngathie ni no ahire kindu kurigana na imagai mari ni hekindo wegarie peacefully no riu ri arona tata heiro arikara o uguo na nikirona nginya kihota kwari araria na kindu kiuru muno na gutiri kindu kiuru ta gukorwo na trauma wageire ni tando kindu kihanekire kana kindu woire ni kihanekire na rĩngĩ gĩtiarĩ kĩama rĩngĩ na report wa mũkĩrire ĩgĩkĩra trauma I called it to processed is a firstborn you fail and you miss so nĩkĩo twana thĩinĩ wa elder son nĩ amissire kĩrĩa kĩarĩ gĩake akĩmiss ti tondũ nĩ abatie kũmiss no akĩmiss tondũ he maũndũ ata processire so further ndagwo ni andũ othe mandĩke thĩinĩ wa Biblia arĩa marĩ ma firstborn na arĩa othe magatũ thĩinĩ wa Biblia ti atĩ othe he ũndũ mũru Ngai arĩ tigũrũ rĩao no nĩ tondũ he handũ maferie thĩinĩ wa responsibilities yao na maferio thĩinĩ wa responsibilities yao rĩ makĩaga kũingĩria handũ harĩa na makĩaga andũ a kũmakinyũkithia kũmaingĩria handũ hau for example ndetoni ha mũthenya ũcio ũngĩ tukĩona atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Kaini haha na tukĩona Kaini we mwenyewe rĩ ari rigirathi na nĩ athĩrute igongona Ngai amũhete kanya akĩmwĩra ndũgetĩkĩrie wĩhia wĩingĩre nyũmba-inĩ yaku so meaning nĩ rĩtũ ndũgetĩkĩrie wĩhia wĩingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩ mũrango-inĩ ũtorie so nĩ ahetwo kanya ga gũtoria no still nĩ kĩarĩ nakĩo ndetĩkĩrire na angĩathirie nyihe orie mwana ũrĩa mũnini atĩrĩrĩ we wetĩkĩrĩka atĩa no tondũ ndanoria ũrĩa etĩkĩrĩka nĩkĩo gĩatũmire fail na kwĩ andũ nginya mũthenya ũmũthĩ matiĩtĩkĩraga as firstborns kunyiha nigetha morie batie gwika ati haha
nä atä ingä kinyå nä ikinya rä rä kå ingä kinyaga ingä ka atä so Frothe reke toni atä rä rä tå yå rie kä å rie kä hå thå må no ngerekä ria haha nä mbara irä kå ma festivals maroaga Marigithathi maroaga mbara irä kå nä kä gä tå maga maroe mbara icio number 1 mbara iria maroaga Marigithathi nä ngwenda hutie mbara cigana ona haha tona kinya kaindaga kå hoya mbara ĩmwe na ya bata må no na nä ngwenda njarĩrie mũndũ wothe wĩ haha mũndũ eko ndĩ thaa ici ndĩ irigithathi na eko wĩ mũciari na mwena wa irigithathi wagĩa mwana ũcio rĩ nĩ ũmwaragĩria unconsecrated womb iko ndo njito mũno Frothe ta thomani thĩinĩ wa Psalms 58 verse number 3 Psalms 58 verse number 3 Psalms 58 verse number 3 unconsecrated womb aiko irigithathirĩtie mũrĩirwo Ngai they remain spiritually exposed nĩ expose aga irigithathi rĩaku wĩ mũciari ũbatiĩ gũ consecrate irigithathi rĩaku kũrĩ Ngai ũbatiĩ kũrĩarĩria tondũ mwenye ũcio nĩwe mwana waku wa mbere ũbatiĩ kũmwarĩria na ti ũmwarĩria hĩndĩ ya ciarwo warie nginya ta ciarĩtwo Psalms 58 verse number 3 o kuma gũciarwo andũ arĩa aganu nĩ mahĩtagia njĩra kana nĩ mahĩtagia njĩra matũraga marĩ imaramari kuma gũciarwo na maragia maheni o kuma gũciarwo andũ arĩa aganu nĩ mahĩtagia njĩra matũraga marĩ imaramari kuma gũciarwo na maragia maheni o kuma gũciarwo andũ arĩa aganu nĩ mahĩtagia njĩra matũraga marĩ imaramari Frothe no akuruga atĩrĩrĩ the ungodly are perverse and struggled from the womb they go astray as soon as they are born speaking lies rĩu aĩkorwo mũtũrĩre mũndũ ũyũ nĩ ekũrĩte njĩra nginya enda-inĩ nginya aciarwo no arari mahoni-rĩ haya kĩũria aruta maheniko tondũ kana gaciarwo kanjia kũhenania immediately gaciarwo kanjia kũhenania haya karuta maheniko na Frothe ndika nĩ ũĩ ũmũthĩ ũrĩa mũtumia ariaktage mũritũ nĩ affectaga mwana yes mũtumia korwo nĩ ararakara mũno kana kau kangĩa ũkahoerwo wata gũkorwo tũgacĩraga tũrara ũru kariact kĩrĩa kũu angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ anyuaga ũkamenyerete kũigua nyĩmbo cia kĩrabu wahota kuona kana kau gaciarwo gakorwo gaciendete mũno we haya tereke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ ũrĩ meciria andũ arĩa maciaragwo na mbogo rĩ arĩa maciaragwo na mbogo ciumaga kũ na ũrĩa kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ kwaga gũciarwo mũndũ na Bible nĩkĩ gũciarwo mũndũ na mbogo rĩ aciarwo mũndũ na mbogo agagũciarwo mũndũ ũngĩ nĩkĩ agagũciarwo mũndũ tuge mũndũ nĩ aciarwo na Bible ciumaga kũ so nĩ wega hĩndĩ ya wĩ mũrutwo especially kwenja ta irigithathi arĩria mwana ũcio wĩnda mothe ndarĩ mwana kana wagĩa ũtekwenda kana wagĩa ũkĩendaga na wamũgĩa rĩ ona ko wagĩa kairĩtu no kwenda kahĩ kana wagĩa kahĩ no kwenda kairĩtu karĩrie ciugo na nĩ kĩndũ ngĩra hĩndĩ wengĩ he kĩndũ kĩngenagia gĩa bata mũno ndindĩte ũgĩkũyũ wothe atĩ maũndũ mothe magĩkaga maũndũ na he maũndũ rĩmwe mamwe mangenagia tarĩu ũguo mũthuri athiĩ atĩa koya kĩgwa ici igwa ithano kũguo ngemi akorwo nĩ kahĩ atĩ nĩgetha gacamithio kaũkĩ kau akarongorĩrio sama mũtũrĩre-inĩ wake rĩu ũkoraga ciana nyingĩ ciaciarwo citirongoragĩrio maũndũ mega kana kaure mũciari onage akanyita ndaragia ciugo so nĩ wega ciana icio cirigithereke akaragĩrio ciugo reke gatangathagĩrwo no mekĩrĩa gĩatũmire wone Samueli tofauti na ciana ici ingĩ ciao ndikana ũranyita Samueli hana hĩndĩ ĩrĩa nginya kana kũgota ciarĩtwo ũgĩtiga kakanegera Ngai so akadedicate Ngai nginya gathega ciarwo tũngĩ ndaugire ũguo nĩ ũtũĩ marĩtwa matua Doti mare doma tona tu. Tando gutiri ndo waririo kuri ciana icio. No mwana uyu ri he undu aririo. Taruke sothia ginya ciana iria cia guthini wa bibi o kana gacio undu karagio. Ona Jacob hende ya ciana ciake cia ciago. Leto he mwana o mwana ciero akari kigo. Ona uyu gya gaciero akari kigo. Leto lea gaciero akari kigo. No daina hende ya ciero kairetu gutiri kigo kiaririo.
gutiri kiugo kiarigio na nikiro na Daina atukire exposed tando ni tatuka rejected tando the expect agagie kairetu kwe etagira heo kahi koguo from there Daina jire ku experience rejection kume munini kwe andu matai marire ciugo irikabaga mitore yao ginya ria ciari yao na niwega muciari ariria mwana ucio rigithari arie ciugo njega tando aga kwarerio ri you expose mwana ucio kore danger or expose mwana ucio anybody no kiarie tando we ndonaria you speak cover I carry cover juu ya zibi I kwena zibi hena kafaja guete iguru reke nibatie kwaria koguo kumenda ona ciaro na nikio mothe ithira mudakurire ithira muri aragiria ciana ciao eyes God mwana ucio tare raciaro munini enda na nikio kana kungigaga cenjia uthigo mu Kristo. Oh Jesus Christ. Uzangana sana. Na leo challenge area eho nite ati first boni ngiaria twi nao tutiari na knowledge yo ha Oria thari uragi haha ri dress iria na ena advantage ina muno uragi make mistake that's it but onare farothi menao taisi na nimagite ciana icio yes how many but orio na hinya igore mwana waku ha tareke godeki ta ogethoma hanona haria tugire ta soka haria farothi haria tugire Proverb 26:6 boni meaning yake ukegeri hanini tu turu aterere otrain mwana waku one of the Hebrew word for the word train there ogro kurigana Strong's Bible Concordance the word train there came in it also to dedicate or to instruct na nikendo wega muno wagia mwana mutoreke gogona ini na kia hoero na nikyo Jesu ugira atiriri reke ciana ciuke kuri nie reke mwana ucio aririe ciugo ona mwana ucio tana motora aririe ciugo ri reke we mwenyewe mwaririe kiugo we one da umuthi ona nigukwira igebanga kugia mwana ungi shata bagaba daisi tono ndireciria gaja kumworeria mweri wa mbere gaja kumworeria mweri wa mbere gathi haria ngamworeria thiomi sharu parata ngamworeria haria na mweri wa keri pirita rara mweri wa gatatu tando daisi he maundu thomete he understanding denial he taxi cia taka mwana ucio kundu kuria mwana ucio no hijack destiny yake no divert destiny yake ni ndo nyonete ma agent mo kakujira ni maroro mwana datari raciaro makamenya destiny yake makama hijack gatari raciaro mwanake makagwenda they can mark it out ni nyonete mundu rehetwo agaciara mwana mumake mwiri gukatina getio amaketo ha tareke gurie tataru he mwana ndirahoyagira aciarirwo wega muno tani irima ngoro no gacoka kage irima ngoro niki kukiragia kirarehe irima riu ngoro get now so ikomodo mani mahanika na magakinyanira ri aikwandwa ngoma ni mahota ku exchange maundu ri what about us who are spiritual so no torerie ciana nginya irigithathirwo na teriteri yorire njohi-ini no anjie kurereria thaici mundu ucio wanyu murona tagie kaga muno no anjie kwaria no ure mwatha ndandiclare mono yes ndaririo ona no ndikire nie ndiaririo rege muciaririo ngeririe ndaririe rege no ari njohi-ini ndaragia no hote kwaria na nikiro na mwana ucio mariko train na njira ya guthi the word train there meaning ye is to educate so no ega kumwariri kigo kwe Ngai munene kwe Ngai mwathani mwana uyu ni waku mwathani mwana uyu ni gugutungatira mwana uyu ndekumuthutha ni njohi onoko konyu munyuaga tagatha ndakanyua ndakagie na hiko aria kuma munini aje kuri ciugo icio nigetha mundu ucio cenjie igo ine smashari tufaruthi we oragia ri Kai agodonzwe atiti gogo gacoka te akaria radio miagu so oyo ne feri ai komo no cio ndari dio ciugo ni ukora he bara rwaga toni expose ro na no wega jario na njugu yo ndu aragia kaba igore ciana ciaku na to cia irigithathi ginya mwana waku wothe speak cover just that mother ndaria kaba igore ciana ciakwa ndaria kaba igore irigithathi ndaria kaba nona ogwo waria kaba in the word of the spirit he kaba egiaga ho no me andu meciragia tu no kuria twaragia he undu hanikaga in the word of the spirit hende waria kaba he kaba egiaga ona hende waria kaba igore biashara ona hende waria kaba ugithi barabara-ini he kaba egiaga na ndugecire tu no ogwo he kaba
bare wengi magia nao na ni wega andu mamenye tumitaga is premature responsibility. Premature responsibility na negia ma first boss muno. Okona ni hero responsibility ya korora nginya tungi tunini nawe mwenyewe ri no mwana no ni kana karora turia tungi ni ukurikana tene tha icio kana ni tofauti tandu ke narutia wira okoraga kana kau niko gakwa karakua turia tungi niko karathi gurugira nginya ngima ndirahia so gakaje okona responsibility tene ni premature ti mature ni premature responsibility ni force leadership na ni affectaga mwana muno na gya kororwo wega ni stiraga childhood yake maundu ufatie gweke mawa nari daneka so he maundu ufatie gukorwo gika haha uguo no danameka so ne you he stage yiyo arogio stage igi na arogio stage yori no yoke kumu affect motoroino wake to ni arogio stage iyo aigerio maundu ni magi one kana ni kanini no kana ko kahana gacoco ha kurire tari mwana ucio aigiririo maundu atafati na nwega ciari mwana thiketa bathari tigi kuingiria ciana handu hangi leke mwana ucio thie na stage ire yake ndakaruge stage to wahota korwo kumuingiria bara ingi bara ingi atangihota muno na wa muingiria hau Odoxe frothi wa fatade da kole modo tamana oguo to na hoya is harsh discipline without emotional board. Yes. Harsh discipline without emotional board. Okono mono sera discipline no ta kai. Dikana frothi nywe ni mwakorere ile hidi ando maiga gwitara. Mwana kwanto munyitanire wega na no first born. Rero nyite guko kuyoga kuguru. Hurwo bara. Kuyashule itara. You see, no woman had this spring mwana ekoro yo this spring yo ni abuse sikuru muno ndi atuka no abuse mwana nikyo hathu kuru iragiria ciari kuhura ciana yes ibizega mwana ono kemo discipline ri tafadhali tu ko discipline muno mwekire ginya kironda haha na ni discipline tu ginya kironda ki haha kirema kiwa tu iria kionete akari hizo kuna ti discipline na discipline no ya affect mwana ucio muno tando wa more abuse we sire discipline okoro atuka very harsh ondo cio ka affect ginya na ndokona mwana ucio ya kororo wega muno ahika ne ka affect kihiko yake tando okakoro akora na ke bitterness kiu na ke anga kiu in fact agekaga thini wa premarital counseling gutario wega muno ona ake ciana ciake agacihandura goro uguo tona bitterness oto kone ohikirio mundu tocio goro kana ndahikire mundu tocio na ringi hetukire kiondo kiria ona nginya we ore siria no to uria ekagaru araria ti kurigana na kiondo kiria giturite thini wake tondu ni kiondo kana akuongerera bara kana kigwo nginya arakuruma na ti kwenda arakuruma ririkana uria kirwo mundu marekirwo ngimaratuma nginya akurume so no wega discipline nginya mwana waku ri ai ukiri bara mwana ahura gwakari gwathiri iyo itakiri equivalent na uria guheteti Kati ka excess wira maundu make we arahura tondu ndo abekeria no me mutu mio garahura bwana nigira ni tano muthuri tano muthuri urakarire muthuri kwanja haha ni atumia tondu mai kurika my sister kiuga atiriri enda kuhurwo ni my dad tondu mai mama munyita kumuhura bara ya githithani kwanya mwana zilipasi ate ekwe oto bisi akwa aro musifi yuta akahura maita meri cio athira waruo ukija kana mundu ahuri cio rire kamenya riu undu cio no athira so no wega na discipline mwana mutistika kumwekira those marks ona tigwikira mwana heho muno gutumaga cenji imagine tasokera hawa tigwikira mwana heho muno gutumaga cenji so he mwana okoraga akorire na heho nginya uguo ate nginya mamo igira uguo ino kurika tene aciari nyona mataru arega hafafa magigirire mahora no igira nginya muraikara uguo mutingiaria to angigurumuka anytime gutike ndo tange guthona kio so mwana ucitanjira atiriri nginya sore yake na emotions yake ri iguformote mundu ucio ne ku affect nginya destiny yake so kogo uria a discipline mundu ucio no affect destiny yake na njira nene muno na no kore mafaz bono maiki muno by the way problem ni gina bara nyingi mageragera tando muciari ndamenyete ku discipline nginya mwana
Ruka kana gaka nĩ kana kana discipline kana tondũ kana gaka kagĩa kana geka 18 no meruga gatie ko discipline na ge munini utire mundu ucio ko discipline monate na riko Ngai atuteithia kuma muthenya umuthi Ngai atukinyukirie na tutorere fwengi ndero tutukiri Ngai tukihoya muthenya umuthi ati kana we niwe firstborn kana we niwe kwanyuhana tare firstborn kana we firstborn wa kiroho ati Ngai ni kurugama nawe no matter bara ciothe uragerera Ngai akuhotanire Ngai gukinyukirie neke maundu maigania Mwathani tũgũtĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani we nĩwe twendete we nĩwe twĩciragia we nĩwe tũrũmbũyagia tiga nĩ Mwathani tũngĩrĩkwo tiga nĩwe mũthamaki tũngĩrĩkwo hinyĩrĩka tiga nĩwe mũthamaki wa thayũ ona tũtingĩrĩgwo tũrĩ nĩwe tũhotanĩire andũ mũthamaki mathikĩrĩria ndandikaria arĩa mahana marigithathi arĩa marigithathi kwao ndaria hinya waku na wega waku Mwathani angĩ mũthamaki manakona bitterness angĩ mũthamaki manakona marakara mahandirwo angĩ mũthamaki manakona ironda citarĩ ciahona angĩ matũra na maũndũ maririkana nginya matĩrĩgia na aciari yao tondũ nĩ marakario nĩ aciari o Mwathani ndaria kuma ũmũthĩ hinya waku ndaria wega waku ndaria magania maku aya mũthamaki makinyũkithie aya mũthamaki mahotanĩre aya mũthamaki matwarere bwano nginya refuero gĩtono wĩkaga ndamatigithũkanie na maũndũ mothe mana macokia na thutha ndarathima biashara ciao ndahoere hiko cio Mwathani arĩa ciana cio cigĩrĩire njohi arĩa ciana cio ciorire mĩciĩ arĩa ciana cio ciarigire nginya kũhikania nĩ ndaciohorithia ndari mũthamaki nĩ kũrũgamia hiko kuma ũmũthĩ ndari ciana cio nĩ igũthoma arĩa mũthamaki matũra marũaga barabara ndamatigithũkanie maroho macio mamateaga macio menda ciana cigathome Mwathani ciana ici no igũthoma kuma mwana ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini agũthoma nĩ kũmahotanĩra nĩ kũmakinyũkithia Mwathani aya mũthamaki wa thao mararakarĩria ciero nĩ mekũiguithania to mũthamaki wĩ hamwe nao aya mũthamaki mena mĩako to mĩhorithia aya mũthamaki mena project mena cio tohorithia project icio twaria wega waku tũrĩ hotu waku na magania maku aya mũthamaki meke maũndũ ma ũtugi aya meke maũndũ ma magania matikahoteka we hamwe nao Mwathani aya nĩ ũramambararia aya nĩ ũrameka maũndũ mega ndarigicĩria nyũmba ciao Mwathani ndarigicĩria mawĩra mao arĩa marabatara favor ndameteria favor arĩa marabatara connections arĩa marabatara mbeca ciao cihingĩkĩte ndohorithia mbeca ciao arĩa maratathi mao mohekete ndohorithia maratathi macio arĩa mũthamaki mathikĩrĩria me thibitarĩ marwarĩte ndaria ũhonio wao Mwathani ndaria ũhonio wao rĩu matikũgia kaingĩ nĩ mahona no maririkana thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ haha na gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Na mbere kũhũthĩra ya Reverend nĩ ũndũ wa offering ũkũhũthĩra namba ĩno 0726 511 792 0726511792 niyo ukuruta offering na firstborn kwa saduka kuriganirwo ni kuruta offering firstborn zio na marato tondu inyuĩ kwanja ona yange magithomaga inyuĩ gegwo ni hakuhĩ rĩu ũthiĩre baba rĩu ndirikana tondu rĩrĩ he gĩthomo tũrathomire he ciugo ndienda warie mũtũrĩre-inĩ waku ndwagithie moko matheri kanya mũgĩtwara ũigue akwĩra no aregete gũka no maririkanie mwere na kũmũhotanĩtie na baba wanyu nĩwega mũthĩ mũiguithania. That is it. Yes. By the way akwa mũhotanĩtie na baba wanyu make sure no athiĩ na nĩ mũiguithania. So 0726 511 iyo nĩ namba ya Reverend na noyo ũngĩmũnyita nayo hĩndĩ ũrenda mahoya hĩndĩ ũrenda kũmũhũrĩra na nĩ nyonaga Wednesday nĩyo yaga thimũ mũno. Yes. Na andũ moke anointing service Wednesday. Wednesday yabagitha ciana Ejege kuma 6 officially. Kuma 6. No kinye 5 uhoyage. No kinye 5 uhoyage. Ndugakinye rire yambiriirie. Koguo nĩ gũkorwo na anointing service every Wednesday. Nĩho gakinya tene yambagiririe 6 no kinye 5 nigetha uhoyage kamũira yambiriirie. Ningĩ nĩ gũkorwo na deliverance mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Friday. Nĩwega gakinya tene na ningĩ Sunday service as usual. Na no wega gũtangatha ndungata ya Ngai gwĩtwo Pastor Maura. Nĩramũrwo weekend ino Saturday nĩramũrwo Saturday nĩ njũĩ twakwo live na still ũngĩhota gũka nĩwega gũka nĩgetha nĩ akĩamũrwo na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega kũrĩa CCI Umoja 3 CCI Umoja 3 tondũ nĩ mũkĩũĩ maũndũ macio twambĩrĩirie na inyuĩ nĩwega rĩu tũthitwo nĩ akĩamũrwo na tiguo. So thank you so much. Ithaa rĩa kerĩ
no ndiramwihoya no nyende mundu ngihota kurugama na ithaa ria keri tondu ithaa ria keri tutie turarihirwo kana tie rirarihirwo kugwikwo wi hau na no wende kuriha ithaa ria keri riri ria Reverend no huthire namba eno ya 0798008008 0798008008 akono wende kurihira ithaa ria keri tondu ithaa ria keri ritire rirarihirwo riathirire ngwiciria either beginning of this month kana last month, end of last month niguo riathirire koguo ithaa riri ria keri nirabatara kurihirwo na kugweko wi hau na no wirutire no urihe mweri umwe no urihe wiki imwe no urihe nuthu mwaka kana mwaka mugima kona andu manariha mwaka mugima gwaiko wi hau na no wende kurihira Reverend ithaa riu ria keri ni ukoraniria na namba ya 0798008008 umenyo ria ririhagirwo kugo ni ukurihira hihi wiki imwe kana mweri kana mieri iri kana etatu undu ucio ni gukorwo ukiri mwagiriru mahinda mega ngoro gikaribisha Baba Rebecca. Wow. Karibu sana. Yes. Tuongea kuhusu firstborn. Sasa unajua lazima nitaje Rebecca. Yeah. Kwa sababu huyo ndiye firstborn. Wow. Sasa wewe ni Baba Rebecca. That's true. Karibu sana. Asante sana. Tulikuwa tunafunza kuhusu firstborns. Yeah. Na mimi natumai very soon tutaanza kufunza na Kiswahili angalau. This is the ceiling in the last Thursday we did the same. Yes. This is continuation. Yeah, this is continuation. But at least amejaribu kusikiza Kikuyu siku hizi. Naelewa vitu mingi. Unajua nilishtuka hawa watu wanunua mashamba hawamuongelesha Kiswahili. Ala. It took time some of them kujua ati haelewi Kikuyu. Jua anajibu. Ai. Watu wengi hawako wanajua Ndio kona ukigwa. Sure. Unaona? So, ni vizuri by the way kujifunza. Yes. Maana customer wetu karibu almost 80% Yes. ni wa Kikuyu. Kwa hivyo I'm sure sasa at least watajua. Kwa sababu na wengine hawezi ongea hiyo Kiswahili. Wanakataanga. Sasa ndipo Kenya sisi ongea Kiswahili. Wanamuongelesha tu Kikuyu. Na anaelewa. Wow. So thank you so much. Karibu sana Alfred. Thank you so much. Salimia wa Kenya. Ndio angalau tuwaambie mengi kuhusu Nakala Gardens. Okay. Arima Barodhi dogo gakoko tamugethie nyothe ritwa ya Yesu. Wow. Unajua kila lugha unajua kwanza salamu. Ukiendelea kunifunza najua hata kurap. Alafu unajua Kikuyu wanafikiria kila mtu ni Mkikuyu. Hata ukiingia kwa matatu unafikiria kila mtu ni Mkikuyu. Hiyo ni kwa national language. Hata conductor wengi wa Kikuyu wanafikiria kila mtu kwa gari ni Mkikuyu. Wanunehambia. Yeah. Anyway, so thank you so much. Hata Wamoyo wamefurahia sana. Tukiwa na akina Clash Serian, akina Beth Kirango, akina Sivira Blessing. Anyway, Eunice, najua wamefurahia sana. Yeah. Yes, maybe ni vizuri pia unajua saa zingine sitakai kuassume unajua kampuni. Unajua tunajiuzanga kuliko kampuni zetu. Kwa hivyo ni vizuri wajue kuna kampuni inaitwa aje, ofisi ziko wapi. Kuna watu ukituuliza, "Bado mko na ofisi? Ziko wapi?" Mnapelekana site visit. For the sake of yule mtu labda angetaka kujua hayo. Najua kuna watu wamenunua na bado hawajajua hata tuko wapi. Bado hawajakuja hata kwa ofisi because most of them tumewekea title deeds. Maybe for the interest of our watu wageni ni vizuri kuambia. Yeah, you know, kitu moja ninajua is very important. Even before the name of the company. Yes. The face of the company, equal at least recognizable. Because of course the people that run the company, it's not the company, it's the people that run the company that are supposed to be known first. So the name really doesn't really matter. Sure. But of course, having worked with them up to where we are right now is God's faithfulness. This is a Kalu company. We've been in operation last 5 years. And we have offices, physical offices, where people come and collect their titles. Wale wanaweza kukuja. Wale hawezi kukuja, we send to them, or majority, sasa wanaenda kuona shamba, they also get their title from the shamba. Which of course now, that's the main office. Main office ni shambani, si physical office where they come, ati tunakunywa chai,
Unaona akiona shamba anajua hapa ni ofisi kweli na shamba yake ndio hii. We meet there, we give the titles. And then from there we go for lunch, for chit chat. Na mahali tunakula kambuzi. Mahali kwanza kuna kakao supu ko. Tunakuja kasupu. Chapati zingine. Nzuri sana. Siku hizi nakula tu chapati hapo. And a lot of people that tumeenda hata kwa shamba tukapatia titles, they never want to come to the office. They are content. We finished there, they are content. Hata wanaulizagi ofisi iko wapi, nimewapatia title, tumekula lunch, tumekaa chap, we've become friends. And from there, sasa ishakuwa relationship. A lot of people wamekuwa wanarefer wengine. Tunaenda, hata tukienda kuvisit, we also connect. We have to still stop for lunch. Kwa sababu in the relationship, beyond land, sisi ni watu, sisi wote. Alafu najua pia chakula ya Kenya ni tamu. Sana. Sana. Kanyama ka Kenya. Aulize. Yao wanakula iko kwa fridge. By the way. Kenya fresh. Yeah. Inachinjwa leo, kesho tunakula jioni. That is it. Yeah. Maybe ni vizuri pia utuambie how many projects have we sold, ni gani? Ndio yule mtu anafikiria sisi ni wageni ajue we've been there for the last about 4 years. Yeah, tumeuza sasa 8 projects in total, 7 in Konza, 1 in Kitengela. Yes. Na kuna mtu mmoja alikuja akanunua 4, hata kama alikuwa anaogopa, anaitwa Agnes. Amesha title zake ziko safarini. Kesho asubuhi atazipata. By the way alimaliza kulipa. Alilipa cash 4. Yeah. Agnes. Zote 4. Kesho asubuhi. Jana zimepanda ndege. Kesho asubuhi ziko Amerika. Haya. Allah. Kwa hii project tunauza. Kwa mlango yake yana chala. Yeah, yana chala. And if she's watching, she knows. Project nyingine unaongea juu yake? No. Hii yenye tunauza. Title zake zina kesho asubuhi yako nazo. Title zake kesho asubuhi. Zimetoka leo. Unajua ukituma jana inafika ofisi leo, inapata confirmation. DHL inaweka ndege, inafika asubuhi. 24 hours inafika, inaenda kwa mlango yake. Anaambiwa your document is here. Wow. Anaambiwa Wow. Kuna mtu pia naitwa Ana, ameniambia nikusalimie sana. Hata yeye alichukua 4. Na unajua Ana akipiga hata alikuwa na uoga. Vizuri niseme hapa. Na najua anakutafuta. Alikuwa na uoga sana. Alikuwa anataka moja. Naweza kulipa, alichukua 4. Aliniambia Farodhi, sijui unatumianga nini. Nilikuwa nataka moja, unafanya ninunue 4. Yaani Mungu tu. Hakuna kitu kingine. We work with God. But one thing najua, and I can promise all our clients when you menunua Konza, that returns zitakuwa very amazing in a very short time. Hiyo tu hold on, because this investment, you're not just buying land anywhere. Land is everywhere in Kenya, but you're buying next to a upcoming city that already first phase is done. Na watu wameanza kuinua buildings. So when these buildings come up and all the utilities are there na watu wanaanza kuingia Konza, you think hii shamba itakuwa kama the same price? You see, unajua when you are investing and real estate usually. The producer abu achia hapo kunaonekana hiyo stadium. Unajua kuna stadium imeisha hapa Konza. Stadium. Hebu rudisha hapo producer. Kuna stadium imeisha hapa Konza. Inakaa vizuri sana. Wow. Very nice. Ina unaona ni Christ University. Unaona? Acha uone hapo. Na ni vizuri pia kusema hakuna mtu anaweza simama hapa aseme hana title yake. Wow. Unless wale tumewekea after wametuambia Farodhi imetoka sawa, tutumie picha tuweke nitakuja kuchukua. Yes. Kama my friend Catherine. Kuna Catherine sijui alienda wapi. Alienda chini ya maji na niko na title yake. Catherine, unajua Catherine ni wengi. So kuna mmoja niko na title yake alisema nimweke, lakini sijawahi kumsikia kutoka hiyo wakati. Jana kuna mtu alinipigia. Ile project nyingine ya Kitengela ilikuwa inaitwa aje? Eliezeri Gardens. Sasa Eliezeri Gardens kuna mtu alinunua huko. Ameniambia Farodhi, sasa sikiza. Juu sasa nilinunua Eliezeri Gardens na nataka 2 huku. In fact alisikiza jana tukiongea kuhusu 100 by 100. Ikabidi hata ulize size ni gani. Namwambia ni 50 by 100, nilikuwa na advise watu wachukue at least 2. So nikamwambia kama uko na project na sisi na ungetaka kuwekeza Nakala Gardens, wewe ongea na mimi. Just come to my inbox, talk to me. If you have a project with us na ungetaka kuwekeza Nakala Gardens na haujaweza kumaliza kulipa ama haujamaliza kulipa the other project na unataka kuingia Nakala Gardens,
please inbox me. Na usiniulize swali saa hizi. Wewe kuja tu inbox tuongee na wewe. Because siwezi kunyima opportunity ya kuingia na Kala Gardens ati kwa sababu uko na deni Eliezer Gardens. So ako nika priority nimepea mtu ako na project na sisi na hana ama hajamaliza kulipa na angetaka kuingia na Kala Gardens. I'll give you a secret yenye sitasemea hapa na sitaambia mtu mwingine yote. Wewe na wewe unataka kukua customer wetu wa kwanza for the first time, bado kuja inbox yangu. Because one thing I know, Konza tunahitaji saa hizi. Ipo siku tutaanza kukuambia bei zingine hapa and you will ask. Farudi ile mlikuwa mnauza 495 bado iko. Siwezi pata mtu anaweza achilia, siwezi pata hata kamoja kalibaki, hakutakuwa na hata kamoja kamebaki. No, atapata. Mtu wa kuachilia. Ataachilia lakini ataachilia na how much? Oh bas. Baada kupata utapata. Lakini hautapata na 495. Kupata nayo utapata. Lakini hautapata na 495. By the way, I'm so happy kwa sababu wale watu tulianza kuinvest na wao since Konza 1 until today. Kuna mtu ninajua na sitamtaja ako kwa project zote. Zote. Mpaka Kitengela ako zote. So unajua huyo rafiki yetu amejenga hapo sio Kimau. If anyone knows anajua shamba za price ya sio Kimau amuulize. Ajue pesa hapo ni ngapi just because of expressway. That is it. Hakuna shamba iko less than 1.6. Yeah. Na niwapea siri. Kwanza hata ukinunua plots 20, the better. The more you buy plots in Konza, the more unaongeza value kwa properties zako. Kwa sababu Konza as per now ni tofauti sana na anything else you can buy in Kenya right now. Kwa nini? Kwa sababu ya chenye kinafanywa Konza City. Na unajua mimi sitaki ifike wakati uliblame. Uniambia Farodhi, unajua hii kitu hatukuona ukiwa serious sana, ndio maana hatukuchukulia hiyo project kama ilikuwa kitu serious. It is until uone pia usahihi hayo imeanza kujengwa expressway ya kwenda Mombasa, utaanza kuona haya. Sasa ile ya 495 unapiga unauliza, ile ya 495 naweza ipata? 495 wapi? In fact, niliwaambia mahali wameona tumepanda beans. Juzi tulifanyia show hapo. Hapo tunaingia na 2 million plus. 2 million plus. Lakini wacha kwanza tukule beans. Ndio tushaanza kuvuna. Number 2, kuna watu wamenunua Konza na kuna watu wameuziwa Konza. We are the closest. Watu wamenunua Konza 10 kilometers, 15 kilometers, 20 kilometers. Sisi tunakuambia kama hii nakala na ati hii ndio sasa iko mbali kidogo 4 kilometers. Ati sasa hii ndio unaweza sema iko mbali hata haijafika 5 kilometers. So agikorwo wina kauhoti we itikianga ini gukuhebesha igirira deposit wambia thabari. Riu acio maraigagirira emwe mundu agatuika convinced kaigirira inya. Nijua hakuwa anajua kuhusu Konza. Alisikia tumeitaja akashindwa kuna project kama hiyo Kenya. Wewe si watu wengi wanajua kuhusu Konza City. In fact hata afadhali mtu wa nje aniambie hajui kuhusu Konza City kuliko mtu wako hapa Kenya aniambie hajui Konza City. Juu sasa kama hajui Konza City hata invest Konza lini? Producer nilikuwa nataka stadium. Wacha mambo ya kusema hata mtu hajui Konza City. Jana ule Dr. Pastor tulienda na yeye site. Hajui Konza? Hakuwa anajua kama hiyo. Yuko na yeye yuko Kenya. Hakuwa anajua kitu kama hiyo. Wacha sasa America. Na hapo Kenya. Hakuwa anajua kuna Konza. Hajui Konza ni nini? Na hapo Kenya. Na yuko hapa hata hajaienda pande hiyo anasema kweli Kenya ni kubwa. Unajua lakini Alfred mimi naweza mtetea. Watu wengi tunapitanga hapa na basi kwa tumelala usiku. Unajua between unajua basi ikitoka Nairobi by the time unafika Machakos Junction Konza ushalala. Inatoka saa 4. So inatoka saa 4. Kwa hivyo unaingia kwa gari kama umelala. Saa ya kulala. Na ukirudi kutoka Mombasa unafika 5. Huko pale unapita kama hata ikipita hapo uone mataa nzuri na nini hautajua ni wapi. Unapita utajua kwani huku ni wapi? So najua watu wengi hawajui Konza. Usahihi highway hiyo ni expressway yenye inatoka kutoka pale Mlolongo iende hadi Mombasa. Tutakuwa tunaenda Mombasa na 4 hours.
inaanza next year, early next year. Na ni kitu isha approviwa. Niliwasomea last time kwa gazeti. Isha discussiwa kila kitu. So, saa zingine hii information unaweza kosa kuwa nayo. That's why tunakuchimbia information, tunakuletea. Very soon, if not this week, next week tutaingia. Tukuonyesha vizuri. Wacha sasa na hizi picha. Na nafikiri umeonyeshwa stadium. Producers juu hizi picha zako zinaruka. Sitaki ikuwa hivyo, kuna a long shot. There's a long shot. I need a long shot. Kwa sababu hiyo by the way notice mahali KIST University iko, stadium iko hapo nje. Ndio waone kama stadium imeisha. Nikiwaambia KIST University inaweza funguliwa hii mwezi ama next month. I mean, so there's a long shot nimeona kwa hizo video. Inaonekana vizuri. Ndio waone pia hiyo next ni KIST University. Yeah, so actually kuna picha pia nzuri ilikuwa inaonyeshana administration block ya KIST University. Na wajue Open University of Kenya bado inaendelea kusomesha sababu ililaunchiwa last year. Na hata kuna mtu wako Kenya na hajui chancellor ni nani huko. Jana, the article that was yesterday about Usahi Expressway. The biggest county to benefit on that road, 130 kilometers, is Makueni. 130. Hiyo inachukua peke yake tu Makueni. 130. So wanasema sasa kwenda Makueni sasa 130. Unajua Makueni imepita mpaka Makindu. Imeenda kufika Makindu. So you can imagine all those exits. Ukiingia hapa Konza, ukipita Konza unaingia hapo Maemali, unaingia Salama. Hii sasa inaonyesha hapo ndio KIST University. Yes. Toka. Kwa pale mbele. Unaona barabara zilisha. Haya, nataka uangalie hapo, hii ndio sasa administration block. Haya, utaona uwanja. Na sasa hizi ni picha. Ukiingia ndani, unajua hizi zimeshutwa kutoka juu. Ukiingia ndani huko sasa utaziona vizuri. Kwa sababu kama hiyo university imelalia acres mingi. So utaiona vizuri. And so many things zenye zishawekwa tayari. Producer sijui leo. Unajua unaweza kuwa unaionea hapo na sisi hatuioni. Ndio hii. Shida ni usimamishe hapo kuna stadium. Bas. Hii stadium, the next thing ni KIST University. So hii part ya mbele ni administration block. Haya, unaona katikati kuna vitu zingine, then nyuma ni kwenye wanafunzi watakuwa wanakaa. So kuna stadium, then hiyo imepakana na stadium ni administration block, alafu sasa kuna katikati na kuna nyuma ndio hostels ziko mahali watakuwa naishi. So sijui ni nini. Na unajua sasa hii ni picha kutoka juu. Ukiingia sasa huko anyway, I wish ukikuja Kenya upate time ya kuingia huko. You will see a lot. So acha tukupe namba. Nakala Gardens iko hapa na itaisha tu, hatujabakisha mbali. So if you are able to get hata kama ni moja, but na advise watu at least get 100 by 100. 2 plots are good. Sababu pia kama ni kuuza utauza pesa mzuri, kama ni kujenga apartment utakuwa na ample parking. Utajua kudesign nyumba, utadesign nyumba vizuri. So 0798 008 008 0798 008 that's my number. Unaweza kuja inbox saa hii, just WhatsApp me, I will send you the map. Alafu nitakutumia map saa hizi, alafu tuchague na wewe, na usishtuke hata kama uko na project yetu nyingine umenunua. No, don't worry. You just come to my inbox uniambie Farudi nimenunua na Rizeri Gardens ama nimenunua Thayo, lakini nilikuwa nataka kuwekelea hii kwa sababu sitaki nipite. Najua kuna mtu tulikuwa tumeongea na yeye before niingia hapa mitamboni, so I believe huyo lazima sasa atachukua, kwa sababu there is no way unaweza kuwa uko na kala ama unaweza kuwa uko Rizeri ama any other project tukose kukuruhusu kuingia hapa. So Monica Favor, I will definitely visit that place. Make sure you visit. Now jamani, wale watu wanapewa title. Mnasema hapa
Kama umepewa title na sisi unasema Farudhi, I received a title from you ama from Hekalu. Kwa sababu we've sold 8 projects now. Na nafikiri yenye hatujapeana title na ziko kwa ofisi ni hii tunauza. Sababu ziko tayari. Wewe ukinunua kama huyo Agnes tunakufanyia transfer alafu tunakuitia. So make sure you call me or call our friend anytime, any minute from now. 0798008008 ama 0706002338. Ori unaihenya tondu na Kara Gardens yathira. Wewe ndaga kugura kindu kuria Konza uharirie muhuko waku wega tondu ni kwambata korabata with reasons tondu maundu marathi macenjetie na ihenya muno makiri. In fact hiyo barabara ikianza kuchimbwa hata bei yenye tutakuwa tumewekelea kwa meza itashoot. Utasikia tumekuambia hiyo ilikuwa phase 1. Tukameza kuna phase 2. Hiyo ilikuwa one term. One term. Sasa tunaenda 2 term. Ngoja nisikize ground. Sinawaambia hivyo ni hivyo tu. Unajua one term si pali pamoja. Ilikuwa one term. Kila kitu. Sasa tunaenda 2 term. Anyway, so thank you so much. Hiyo ni kali nayo. Anyway, so thank you so much. Na bashi ya Modoiga ni 0798008008 kana ya Alfred 0706002338. Buloti ni 50 by 100 nituirigite tugekera gate uragura ngiri 495 cash urihe na mieri iri peke yake tugwite mundu wa cash igana ndio raba kuigirira kwa shoka make sure igi within 2 months warikia na ke mundu wa installment mieri 5 aigirire deposit ya igana rimwe icio igari hana mieri 5 na ni 595,000 na no wega angikorwo wina project hii tugurite na ni urendaga kuigira na Kara to ni njui kuri andu ingi muroretie kiuria kiu Farudhi ndenda kuigira na Kara no rigu kungithie ndirarikia rigu ramakio niki we ndwarie nandi nduke inbox yako na ni tutingihitania nuona uguo urenda no ndurenda kwaria nuona uguo uretekeria Ngai na ndurenda kwaria aria tokoro uretigira na no kone kuguthikiriria so jariria na thimu title ciothe i wabici na maundu mothe ni clean maundu mothe ni mabange wenda guthie site no gutuhurira ithu tubange uri guthie site so 0798008008 kana 0706002338. God bless you so much. Ugie na mahinda mega. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee, ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je,
Wajua, sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta. Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.